Mũthenya wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa Monday, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũkahingũra na kiugo kĩa Mwathani, Thaburi 46 kamũhari 5. Thaburi 46:5 ĩrauga, "Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, rĩtikaharaganio o narĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia." Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, rĩtikaharaganio o narĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithũra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwarĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ magĩkĩkĩte thĩinĩ wa weekend ĩyo. Ngamba kũnyita ũgeni ageni akwa, wakiri Charles Mũnyui, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ho? Mũno mũno. Tiga ũkĩyũmia. Ehe, kaĩ kũrarĩ na thĩna? Aca, ndwĩrwo anga is standard procedure kuga nĩ wĩyũmĩtie. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Na of course Mwathani witũ agĩrũgama na ithuĩ. Gwitũ ti kũru, nĩ ũragĩthirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Stephen Kĩrũrĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ Stephen Kĩrũrĩ? Ndanaigua kiugo Kĩrũrĩ. Mũthuri mwega mũno. He kũndũ ndĩrarĩ workshop kũrĩa Naivasha batches. Nĩwe ũkĩrĩ mwene kũndũ kũu, arakũgeithia. Na ũngiuga gũtikĩrĩ na ũru gwitũ, wenda hũrirwo nĩ mwanake wĩtagwo Kilele kana Mwathi wa harĩa Ndenderũ. Gwitũ kũrarĩ na mwaki Kiambu, ũcio nĩ ũraiguire? Nĩ nyonire gwake. Ĩĩ, na ndĩkĩhoere andũ arĩa marakĩhĩrĩirwo. Kwĩna andũ marahĩrĩirwo biacara ciao, nyũmba. Na njĩre andũ magĩe na patience, he rori ĩrokĩte kũhoria mwaki. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo aerial ladder kana ĩrĩa extendable, ĩrĩa yambataga nĩguo ĩthiĩ higher floors, ngwĩciria ĩraga kũruta wĩra na andũ maragĩtuĩka impatient, marakĩhana ta maraharasi ndereba ũcio akĩũra. Ngwĩciria nĩ aragũthire ngari ĩngĩ, maũndũ ta macio ũguo. Na ngwĩciria ũhoro wa mwaki, gũthima mwaki nĩ ũkwenda ũkuo na ũritũ o ta ũrĩa tũkuaga maũndũ marĩa mangĩ na county government mũno. Ndiũĩ kana nĩ twakire fire station, rescue center nene mũno harĩa Mũcatha, na twarĩkanire na gavana arĩa manakorwo ho twaka, tondũ twakire na mbeca cia World Bank, ndĩ board ya World Bank ya Karuri, menje maĩ kũu na magũre tũkari tũnini tũngĩhota gũkinyĩra mwaki harĩa ũrĩ, tondũ to ngari ĩrathiũrũrũka ĩkiugaga mbu, ngari nĩ gũkinya harĩa mwaki ũrĩ na ĩkahoria mwaki. Ĩtingĩtuĩka ngari ndĩrahota kũhoria mwaki higher upper floors. Koguo maũndũ ta macio tũkĩrore na gũgĩtestaga indo icio, equipment icio regularly. Okay, thank you. Ĩĩ. Thank you, thank you. Ũcio nĩ wakiri Charles Mũnyui. Ningĩ twĩ na Honorable Liz Mbũgua, MCA Kinyona Ward. Gwĩciria we nĩwe deputy wa majority leader thĩinĩ wa county ya Murang'a. County number one. Yes. Ti one numbers, one performance. Na, Ti Kiambu. Na county Ti o ĩrĩa Kiambu. Na county o ĩrĩa outsourcete chairman wakwa ta advisor thĩinĩ wa budget. Wega ũkauga ũguo. Ĩtiguo? Nĩ kaunti nene. Ĩĩ, karibu. Asante sana. Nĩ ngũcokia ngatho mũno, na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ na mũno mũno mũikari wa Kinyona Ward. Tũratindire kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gacharage mũthenya wa ira tũgĩthaka na mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrarugũririe mũbira witũ wa mbeũ njĩthĩ, wa anake na wa airĩtu, na volleyball ĩrĩa tũgũthaka o mĩeri ĩgũthiĩ o 5, na koguo nĩ maranjĩrire ngũgeithie mũno. Na hena mwĩroreri waku, mũrata waku mũno, wĩtagwo Nash wa Liverpool, aranjĩrire waga kũgeithia Waihũro ũmũthĩ rĩu nĩ tũkũhĩtania. Na macambĩki akwa na aku nĩ marakũgeithirie. Kũrĩa gwitũ nĩ kwega, tũrakeneire Ngai mũno tondũ tũrarĩkirie mũbira kurĩte, no kũu kwĩna mbu ya maĩ. Kũu nĩkuo andũ makoretwo matakũnyua maĩ for the last one week. Kinyona. Kinyona. Yauma Kinyona ĩgathiĩ ĩkagwatia the whole constituency, na ĩkauma constituency itũ ĩgathiĩ ĩkahutia a few part of Maragua constituency. Andũ a kũrĩa Sabasaba onao no manyuaga maĩ mau. Gwĩ part of Kandara manyuagwo maĩ mau. Nao nĩ ngwenda kwĩra aikari a Kĩgumo constituency, aikari a Kinyona, nĩ tũgeretie kwaranĩria na stakeholders, andũ a Mswasco, andũ arĩa me in charge ũhoro wa maĩ. Nĩ twathire kũrĩa Kinyona na gavana, tũkĩarĩria andũ aitũ, tũkĩmera maĩ mau matirĩ gwitũ county, no nĩ tũrageria ũrĩa tũgũteithania. Ndĩrarĩ kwa PS wa irrigation, tondũ kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na thĩna ũcio, andũ a Kinyona maraigua ta mahinyĩrĩrĩkĩire, tondũ maĩ mau nĩo meĩkĩrĩire, no meĩkĩrĩra magĩcoka magĩũka marĩhagio ciringi 60. Hĩndĩ ĩrĩa Mswasco yokire na Wasleb, magĩshoot o rĩmwe makĩrĩhio 107, na ngwĩciria hau nĩho maiguire mahinyĩrĩrĩka. No andũ acio aitũ maĩ mau ma kũnyua nomo marĩmaga namo. Koguo marĩma namo, andũ arĩa me kĩgumo ya kĩanda na andũ arĩa me mwena wa kĩanda wa Kĩnyona makaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma. kũnyua. Na koguo nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria twethe kĩhonia, na nĩ njũĩ wiki ĩno ĩgĩthira, o ta ũrĩa ndĩraugire tũna mũcemanio witũ rũciũ wa andũ a maĩ kũrĩa gwitũ Waihũra. Ngwĩciria Kĩnyona nĩyo kĩhumo na gĩthima kĩa maĩ, tondũ ona kũrĩa mũtitũ kwĩ maĩ ma divertĩtwo magoka magatuĩka ma kũheanwo nja wa Murang'a County, nĩkuo kwĩ mũtitũ ũrĩa mũnene. No mana kĩhoto nĩ atĩ andũ arĩa aikari a kũu onao no maiguaga mahinyĩrĩirio, matirona maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Mwena wa kĩanda nĩkuo kwenjirwo damu ĩrĩa ĩtagwo Maragwa Dam, na yenjetwo Maragwa Dam gũtirĩ mũikari wa Kĩnyona ũhũthĩraga ona itata rĩa maĩ, manyuagwo nĩ constituency ya Maragwa. Kwa nĩkĩo ũraigua mena inegene, no nĩ tũrathiĩ tũkĩmahoragĩria meterere kũhorere, meterere ma andũ a Mswasku macokie maĩ o tũgĩciraga nĩgetha andũ aitũ manyue maĩ. Itanathiĩ kũrĩ wakiri, ta njĩra atĩ Kĩnyona rĩ ndĩbũndĩte Aberdares? Kĩnyona ĩbũndĩte Aberdares. Actually tũgayanĩtio nĩ mũtitũ. Wĩ Kĩnyona ũngĩingĩra mũtitũ ũgaũke mwena ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ Nyandarua. Koguo ithuĩ tũrĩ mũtitũ thĩiniĩ actually. Na harĩ na rũĩ rũnene hau? Mũno, rũnene mũno mũno. Intake ya maĩ marĩa maingĩ ĩ within Kĩnyona ward. Okay, thank you. Thank you. Nĩ Thank you. Na Kĩnyona ĩ constituency ĩrĩkũ? Kĩnyona ĩ constituency ya Kĩgumo. Kĩgumo tũtikwambĩrĩria harĩa Kaharati, twambatĩte ũguo na harĩa Sabasaba kwĩ wodi ĩtagwo Kahumbu, ũgerete ya Kandara ũkũringĩrĩra ũguo ũingĩre Kĩgumo, rĩu ningĩ wagera ya Kandara wambatĩte ũkaingĩra Kangarĩ. Koguo nĩ constituency nene tondũ ĩkĩrĩ na wodi ithano. Nĩkĩo ngũria ũguo mathuranĩte mĩaka constituency ĩyo ya Kĩgumo yambĩrĩirie gũthuranwo rĩ? Rĩu kĩu ona ndikwenda gũcokia. Nĩ kĩega, ona nĩ kĩega tondũ harĩa ndĩhoeire gũkaga atĩa gũgathura andũ magathurana mĩaka ĩtano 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 ĩtano, na ndaigua watarĩria ndeyũria Ngai na kũu no gũthuranagwo tondũ hihi narĩ mũndũ akĩ wa mwega ta tondũ ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩtuna njĩka kuga atĩrĩrĩ, ona andũ magĩtonyaga huho-inĩ rĩ, reke wĩra ũrĩa mũndũ athimirwo nake agakorwo akĩ nĩ njũĩ no rĩu tũcokerie kĩũria kĩu. Ningĩ twĩna wakiri Ngunju wa Mathenge. Wakiri, karibu sana. Asante sana. Na ũnjĩre muohere ũcio wa tai itakĩrĩ ndona tau tau Kamau tau ako akorwo ndiũĩ nĩ kuonania Kamau na Gĩthĩnji matiũĩ no kanjenga ũngĩkorwo oĩ. Wa mbere ĩno nĩ style ya kwĩ style nyingĩ cia kuoha tai, kũrĩ American style, kũrĩ British style, rĩu na nĩ kũrĩ ũguo tu mũndũ amenya kuoha tai gũkũ ĩrĩa mwagĩthomithirio cukuru ĩrĩa twarutagwo twĩ high school. No ndĩrauga nĩyo muohete na mũnyui. Ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mugaga atĩ learning friends atĩ tondũ hena ũngĩ mũrata wakwa nĩ ndonire ohete ũro ũguo wakiri. No kĩrĩa, it's just a way of no ũrĩa ũngĩ nĩ Gen Z. To Gen Z. Okay. No kuoha tai o ta ũrĩa ũngĩkorwo na ũngĩoha kĩratũ ndigi tofauti na arĩa angĩ. Okay, nĩ ũhoro mwega. No ndagĩkena nĩ gũmũkora na wakiri Mũnyui na Liz. Njuge nĩ ndakena nĩ kũroka gũkũ ũmũthĩ, na nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ andũ a Nyĩrĩ kũrĩa Tetu. Mũthuri wa mbere nĩ mũndũ wĩtwo Mathenge wa Ngatia. Marĩ na mũtumia wake hau. Acio nĩ your parents? Na andũ angĩ marĩ Embu makĩnjĩra ngũgeithie. Asante. Na nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩroka. Tũkĩone ndĩreciragia nĩ baba nĩ agũgĩkorwo akinyĩte ũmũthĩ kĩroko, ndũnaga nĩ agũkĩgĩrwo kũrĩa airport oke na msafara nĩgetha tũkĩmwĩre arĩa wĩ ũrĩa kũragĩthiaga na mbere. Okay. No ndagĩkena. Thank you. Andũ matũhoyagĩra mũno ta Pastor Lawrence wa Emmanuel Exploit Center Umoja 3, na newe wa gwĩtũhe igĩthagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wakiri, nĩ mũrakwetwo mwĩ very active. Wakiri nĩ online. Ndĩrenda kuga wakiri Gen Z. Okay. Kwĩ wakiri wa rika rĩakwa. Old school. Old school. Na watu kama wakiri ayo nĩ arĩa mena mayũ magacoka makenjwo magaikara. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũronire tondũ kwĩna kĩũria kĩmwe kĩrorio, patriotism, kwenda Kenya, gwĩkenia, emotions, na mũrarĩ very active ng'enda-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa AUC, na maũndũ macio mothe marekĩkire ti ũndũ mũgeni. Ndĩronire nĩ hĩndĩ Consultant experts mareyambĩrĩirie kumĩra gũtũ tũratwaragia ndeto icio kuma February na kagwanja na mũnyui onawe twanaria na gũtirĩ ũndũ ũratũmakirie maũndũ macio nĩmo mothe tũra predict ũhoro wĩgiĩ ri. No rĩu tawe ta mũndũ mwĩthĩ rĩ, kĩũria kĩroka goro kĩmwe atĩ average age ya presidents thĩinĩ wa Africa nĩ 50 nginya maragarũra thirikari 34, 35, makũrĩte mũno hau nĩ 60 years. Now nĩ tũrarĩ na rĩu candidate aya erĩ, no mwe mũthuri Raila Odinga was 80, mũthuri ũrĩa azungũcia nĩ 59, ũcio ũngĩ anga ndiũĩ kana nĩ 64. Rĩu nĩkĩ kĩrathiaga na mbere? Gwacoka wathinga ũkarora population nayo nyingĩ mũno ya kĩndũ under 35, maybe 75, gwĩtia nĩ gatagatĩ ka 35 to 65% ya average age yothe ya Africa. Njũĩ tũgũkorwo tũkĩrora the data haha. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩrainformire either kũhĩtũka kana kũgwa kana ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa AUC? Ũrĩa ingiuga rĩ, AUC chairmanship rĩ ĩrarĩ ya Kenya kũ lose. We were supposed to get that seat, no ũrĩa campaign icio cirakorirwo cigĩtwarithio na mbere nĩkĩo tũrateire gĩtĩ kĩu, na blame ndĩrathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, ĩrathiĩ kũrĩ President Ruto. Na nĩ wega andũ arĩa marĩ kuo wathani-inĩ makamenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ma tene ma ndĩmĩtaga mediocrity na kwaga ku appreciate competence na expertise, eh? Expertise, tondu ũngĩrarorire campaign team yothe ya Raila Odinga, experts mararĩ anini mũno. Ona no, Experts no experts, andũ arĩa marĩ experts in the diplomacy world na international relationships. Ũngĩrora Mheshimiwa William Ruto rĩ, maũndũ marĩa arakorirwo ekĩte during this period ya campaign ya Raila Odinga rĩ, ũmenye nowe ũkuĩte kura ya Kenya, ti ithuĩ. No kura ya Raila Odinga nĩ ĩmwe kuma Kenya, na Mheshimiwa William Ruto all through and through nĩ arakoretwo agĩka maũndũ matiganĩte marĩa niĩ kũringana na ũtaũri wakwa nĩmo maratũmire mũndũ ũgwĩtwo ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ makenio nĩ tai na nderu atĩ twambe tũikĩrie. Sawa sawa. Andũ mambe manyue tũmaĩ tondũ nĩ andũ akenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na Nguju wa Mathenge, ona Boris Mbũgua, na ningĩ wakiri Charles Mũnyui. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgacokeria kahinda gatarĩ haya. Ĩni tũgĩcokerera ũrĩa tũkugĩte harĩa mbere atĩ itũra atĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa itũra rĩu, rĩtikaharagana ona rĩ. Waigua nĩ bũrũri wa Kenya kĩroko tene rĩo Ngai arĩũkaga o kũrĩa ndagĩkorwo ngĩkwĩra twĩna wakiri Nguju wa Mathenge, ona Boris Mbũgua, na ningĩ wakiri Charles Mũnyũ. He kaũndũ ũgũtirihaga? Ĩ, ngũtirihaga ngauga wĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ mũrakaru mũno. Ĩ, no ti kũrakara, nĩ observance, eh? Tondũ ũngĩ observe ũndũ nĩ wega ũkaheana opinion, na nĩ wega mũndũ ũrĩa ũrahe opinion aga take stock nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ. Njuge maũndũ marakorirwo rĩngĩ magĩkwo nĩ thirikari kana the president in person hĩndĩ ĩno ya campaign ya AUC nĩ marakĩrĩ mega, no mararĩ gũtirarĩ na time conscious. It was at the wrong time. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ũhoro wa Congo, hĩndĩ ĩno ũragĩkorirwo wambia onakorwo ti mũthiru, sentiments cia President Ruto towards Congo citinakorwo ikĩoywo na njĩra njega nĩ President Tshisekedi, na ndagĩka ya mũico Congo ĩra choose kwaga gũthiĩ na mbere na Nairobi process, mathiĩ magatuithanio nĩ SADC. Ũcio ũrarĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, internationally, na nĩ ngugĩte o rĩngĩ, the new crop of leaders na andũ arĩa meyumĩrĩtie na pan-africanism, ti ũhoro wa tene wa kuga ũrĩa twarũĩrĩire wĩyathi nĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na Africa, na kũrĩ na president o toguo ũgũkoretwo ũkiuga, mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ Africa. Same case, presidents arĩa aingĩ Africa thaa ici meyumĩrĩtie na mena thauti Nĩ anini, onakorwo ti mbeũ njĩthĩ, under 35 nĩ anini, na koguo mĩonere yao ya maũndũ nĩ tofauti na andũ a hau kabere. Na ti atĩ andũ a hau kabere mĩonere yao ya maũndũ nĩ mĩũru, no kũrĩ na maũndũ merũ meyumĩrĩtie. Rĩu ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Raila Odinga nĩ wega akĩrĩ na somewhere to call home, na campaign nĩ ĩrathire na mbere wega, no kũrĩ na maũndũ twagĩrĩirwo kũ learn. Na it is very sad for Kenya, tondũ Kenya nĩ ĩhetwo gĩtĩo mũno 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 thĩinĩ wa Africa. Tũgĩkinya handũ tũgatuĩka nĩ tũrateire gĩtĩ kĩu kũrĩ bũrũri ta Djibouti rĩ, nĩũĩ nĩ twĩtĩaga ta Kenyans. Na ona ũngĩthiĩ nja ya bũrũri ta America, kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ metĩkĩtie atĩ Africa nĩ bũrũri na capital city ya Africa nĩ Kenya, surprisingly. Ndĩritũ. Rĩu koguo ta Kenya, andũ ona andũ gũtuĩkĩte Kenya nĩ yahotwo gatĩ ga AUC rĩ, hatinathiĩ wega. Na nĩ wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ, nĩ wega kuga ũguo, tũrate gĩtĩ kĩu. Ya Amina. Hĩndĩ ya Amina. Na rĩu nĩ wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, akorwo nĩ tũgathiĩ gwetha gĩtĩ kĩu, tũgathiĩ tũrĩ sure such that tũgathiĩ buroko itũ ĩrĩ yothe, na nĩ tũkwenda tũrore ũiguano wa East Africa itũ, tũrore atĩrĩrĩ, East Tũrerwo atĩ Tanzania matinatũiguithania. Tũrore atĩrĩrĩ, East Africa itũ rĩ, are we a block? Are we speaking the same language? Ta rĩu ũmenye ona mawatho, nĩ kũrĩ mawatho tũhũthagĩra mamwe as East Africa, yeah, East Africa unity, kwĩna mawatho tũhũthagĩra mamwe. Tikerekeire federation. Twerekeire federation. Rĩu rĩ, kũngĩkinya handũ gũtuĩke tũtiraiguana rĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa kĩngĩ? Na nĩkĩ as a leadership ya presidents no ũkorwo nĩo mataraiguana? No ũkorwo rĩngĩ delegation itũ rĩngĩ tokorwo tũratũmĩte mũndũ ta mũthuri ta Kagwanja na mena Mũnyui haha, tondũ ndanamathikĩrĩria haha makĩ advice secretariat ĩyo, na makama advice wega mũno. Na nĩ ndakwĩra thĩna witũ, na nĩo ndĩrawonire o hĩndĩ ĩngĩ haha, nĩ kwaga gũthikĩrĩria experts na kwaga kũhe experts wĩra. Thank you. Atĩrĩrĩ, Honorable Liz Mbugua, we woni waku, tũrathomire rĩkĩ na twĩna gũkũ matũra-inĩ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, kũronekire ta kwĩna andũ amwe marakũngũĩire mũno magĩciria tondũ Babo nĩ oka hihi nĩakũgwa mwena wao, no hihi no ũkorwo nake kwerekeire purge rĩu ta gũkũ kwanyu mbunge, kwerekeire mbunge ĩno ningĩ atĩ kũri organize, ngwĩciria nĩ kamĩtĩ, ndiũĩ kana nĩ 18 nĩguo njiguire, hihi kwahota kũgĩa na ndĩko ĩtuĩke implemented. Andũ marĩ maramenya atĩ rĩu ningĩ no ũkorwo hihi nĩ mũmko mpya wa siasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩgetha njokie kĩu kĩa ũrĩa andũ ana gũkũ marona na ũrĩa maraigua, nyambe njoke njuge o hau ũkũrĩtie ũrĩa tũronire na ũrĩa ta Kenya in Africa tũngĩkorwo tũgĩciria na tũgerie kũrora na gũthuthuria nĩkĩ kĩratũmire tũkinye hau. Wa mbere, bũrũri wa Kenya wĩna njata nene, o ta ũguo wathoma atĩ itũra rĩrĩ nĩgeragio kũrangĩrwo nĩgetha rĩtikone ũru. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya wĩ rĩtwa inene, wĩ maũndũ manene, korwo no ũhote kũramatwo wega, na nĩ monaga tũngĩkorwo tũiguithanĩtie na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ma East Africa, bũrũri witũ wa Kenya nĩguo wĩna maũndũ marĩa maingĩ mũno, na nĩguo wĩna ũritũ mũnene mũno wa kũhota kuma gũthiĩ hau hangĩ. No he factor ĩngĩ ĩrarĩ ho, ũhoro ũcio wa mobilization, maybe he handũ hakinyire magĩte mbaũ gatagatĩ-inĩ. Nĩ ngwĩciria Mheshimiwa Raila rĩrĩa kwambĩrĩirie nĩ athiĩte wega mũno, na nĩ kwaiguĩkaga ta kũrathiĩ nĩ kũrathiĩ, hakĩrĩ o kaũndũ gokire. No tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩna mabũrũri marĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra ũkristiano na nĩ maingĩ, na kwĩna mabũrũri maingĩ makĩria makoragwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wa Muslim kana Ithiramu. Na kuo nĩ tũrakinyire handũ tũrona Ithiramu nĩ rĩa gani nĩ rĩanyitana na rĩaugao nĩ megũ support mũndũ wao kana nĩ megũ support mũndũ ũmwe. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, hau no kaũndũ bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo gũthoma, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mabũrũri mau marĩ na Ithiramu, na ngwĩciria mũtumia ũrĩa twatwarĩte last time akĩrĩ mũithiramu na ndonire. Koguo no twagĩrĩirwo gwĩka mathabu twĩyũrie nĩ haha harahĩtirie. No haha woria atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Kenya na gũkũ nja, ũrĩa tũronire andũ makũngũĩra na andũ mona ta Mheshimiwa Raila Odinga ahotwo tarĩ ũndũ mwega mũno wahoteka, nyambe njuge kĩrĩa gĩtũthũkĩirie kiumĩte o Kenya, kuma o grassroot gĩkambata gĩgakinya bũrũri-inĩ, gĩkarũga gĩgathiĩ mabũrũri ma nja, tondũ andũ aitũ, nginya andũ ethĩ, andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ aciari aitũ, nĩ moete rũrĩmĩ rũkahũtha mũno gũcambia na gũcambia bũrũri wa Kenya. Niĩ ndĩraugire atĩrĩ, na ndeka analysis yakwa, wa mbere niĩ Mheshimiwa Raila gũthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa AU ndararĩ tu Raila ewe mwene. Ũcio ũrarĩ bũrũri wa Kenya. Na koguo support yakwa ĩrarĩ atĩrĩrĩ, ingĩrendire Mheshimiwa Raila oe gĩtĩ kĩu, ti tondũ nĩ Mheshimiwa Raila arĩ opposition. Niĩ kwaca niĩ ona ndiĩkĩire Mheshimiwa Raila kura, campaign mũthenya ona ũmwe. Ona ndamũhũrire mũno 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 ona no We warĩ wa UDA? Niĩ ndarĩ wa UDA. Ona ũmũthĩ Ona angĩũka ũmũthĩ rĩ, ũrĩ ona na ici rĩ, ũrĩ na no kamũce. Rĩu rĩ, gĩkĩ ti gĩa Kenya arahũranagĩra, ti gĩa Kĩgumo constituency arethaga, ti kĩa Murang'a, ona ti gĩa Kenya. Gĩa Kenya nĩ twamũhotire na agĩtĩkĩra. Gĩkĩ kĩrarĩ atĩrĩrĩ, ti Raila ũrathiaga gũthurwo, e Raila ũyũ ũrarĩ bũrũri wa Kenya. Na ũrĩa tũngĩka no gũthomithia andũ aitũ, tũmerage atĩrĩrĩ, mũndũ witũ athiĩ na hau mbere rĩ, athiĩ kũmatha. And actually to Kenya tu ĩrarĩ, tũnyitĩrĩre ithuĩ nginya andũ a East Africa, andũ a mabũrũri marĩa twendanĩte nao, ahote gũthiĩ gũtũtetera na kũhota kũiguithania na kũhota gũtũma ona bũrũri witũ ũgĩe na igweta. Nĩ ta gũkenerera rĩrĩ atĩ Trump nĩ arathurirwo, na rĩu Trump nĩ ekũhũra thimũ kana eke mĩbango ya kweheria ũhoro wa gũ-support Kenya. Andũ arĩa maronaga ndawa cia TB matikuona, andũ arĩa maronaga ndawa cia HIV matikuona. Ũkona andũ mitandao-inĩ mũkenereire mũno. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wa mbere tũtiendete, tondũ kwaga kwĩyenda nĩkuo kũngĩtũma ũkenere bũrũri wanyu ũkĩona ũru. Koguo niĩ ndingĩ support atĩ kũgũa gwake njuge kũrakĩrĩ kwega, tondũ nĩ Kenya ĩronekire. Whether Mheshimiwa Raila atuĩkĩte associated na president rĩ, na we ndũrenda president rĩ, president nĩ president wa Kenya nawe arathamaka Kenya. No ũyũ arathiaga gũtũmathĩra kana gũtũhe igweta kana gũtũma bũrũri wa Kenya woneke na njĩra nene mabũrũri marĩa mena kũu nja na marĩa matũrigicĩirie. Hakwa mwene, opinion yakwa ĩrarĩ atĩ rĩrĩa aretĩkĩrire na aroiga atĩ ĩrarĩ contribution ya democracy thĩinĩ wa Africa rĩ, hau niĩ ndaiguire aria wega, na ona o ene kumĩra na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũrageria na twahotwo. No rĩrĩ, Mũnyui, Yes. warĩ wa Azimio, Aziomite. Azimio. Kũratuĩka atĩ aheo mweke rĩ, no ire secretariat amwe arĩa matũmire agwe, ona agĩteithagĩrĩrio nĩ president ndindĩkoe magũrũ atĩ ona agĩteithagio rĩ, nĩ aharĩrĩirie andũ o amwe makũmũ ire kũgwa kana kwaga kũrangĩra kura. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu. Andũ makoiga atĩrĩrĩ, that Africa Union is now a Muslim and a francophone property as we celebrate Odinga's loss. Tũgĩkũngũĩra tondũ no ngĩrora nginya itĩ icio ũrĩa iraikũrũkire, tondũ nĩtũgũciruta haha rĩ, nĩ kuona kaũndũ ta kamwe ta kau wakona ta Sadak makandĩka marũa makauga karogira Tanzania tũrĩo matina tũhe kura, tũrĩo nginya Burundi haha gwĩtuĩka kwĩrwo ĩhĩ anga Jakaya Kikwete anga nĩ arĩoke ĩhĩ mangĩapuribaire mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta ĩhĩ ĩ ũkaigua maũndũ rĩu rĩ, lessons learned. Rĩu ĩno nĩ university. Absolutely. Nyambe njuge I agree with my colleague Ngunju atĩ timu ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtongoria campaign yaku na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na diplomats. Ndeto ĩno nĩ presidents maravote na mabũrũri is not about wendo, it's about interests. Tiga gũtinda ũkĩhenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ithĩramu kana nĩ ndũĩ kana let me tell you what, it's about interests. Na nĩkĩo ũrona kinya mabũrũri ma ũkristiano magĩtuma kura, tondũ tũngĩrakĩgimirwo nĩ arabu gũtirĩ bũrũri atĩ exclusively ũkoragwo atĩ nĩ wa Christians kana nĩ wa ithĩramu kana nĩ wa andũ arĩa angĩ. I think to me the first bit is that ũndũ wa mbere nĩ atĩ ta bũrũri twĩ problem ya gũkorwo tũtũmaga diplomats marute wĩra wao. Career diplomats tio tũheaga wĩra wa ambassadors na high commissioners. Nĩ twagĩire na problem atĩ yatuĩkire itĩ icio ikorwo citarĩ retirement home ya andũ arĩa maimwo itĩ cia siasa. Metagwo political turncoats. Ĩ mũndũ wothe wagwa rĩ, na agũire nĩ kũgwa tondũ ndarendwo nĩ andũ, nĩwe woyagwo athiĩ akarũgamĩrĩre interest citũ na gũtũnyitithania na mabũrũri marĩa mangĩ, atĩ rĩu nĩwe twatũma very serious destination, atĩ athiĩ agatũrorere biacara citũ, agatũrorere relationship tu na andũ acio, ageke maũndũ. Mũndũ ũcio kũhota kwaria atĩa na ũhoro wa kũnyitithania mabũrũri na kwaranĩria na ta mabũrũri nĩ kothi ĩthomagĩrwo mĩaka mĩingĩ mũno, na mũndũ ũcio ti kwanĩrĩra gũkũ, ti ciaca iria cia kawaida ũguo ũrona andũ magĩthiĩ na hype tarĩ ciaca cia kawaida gũkũ. Ĩyo nĩ ũhoro wa gũikara thĩ, kũrania na ku exchange, kũrania tũgũthiĩ atĩa, tũgũthiĩ atĩa. Number two, of course, kwĩna structures ta andũ ĩrĩa andũ marariganĩrwo ta nyamũ ĩno ĩtagwo BRICS, na nĩ twaticĩte ta tũraingĩra BRICS. BRICS nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo na mabũrũri ta Brazil na South Africa. Ndikariganwo Egypt hau na Ethiopia na mabũrũri mangĩ ũngĩ expect atĩ mũkorwo mũkĩwak namo na Iran na andũ arĩa angĩ. Na twacicia ta kũhana tũngĩthiĩ mwena ũcio tũregane na mũtaratara ũyũ ũngĩ ũkoragwo ũtongoretio largely nĩ Bretton Woods institutions iria cia World Bank na International Monetary Fund. Na ngwĩciria tũthiĩte oro ũguo twĩtuĩte nĩ twĩ kũu rĩ, na president akanĩrĩra mũno nĩ tũkuma mũtaratara-inĩ ũguo, ningĩ tũgĩcoka o harĩa twarĩ. Na ndigwĩciria ta andũ ta South Africa nĩ makenire nĩ ndeto ĩyo na mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ tũkoretwo na gaffes, tũmahĩtia ũguo tũreka tũkonainie na ũhoro wa diplomacy na mwĩkĩro wa maũndũ na gũtuĩka tũtingĩ trustwo. But I think the biggest one for me nĩ atĩ maũndũ mamwe ũrona ta matara account for something, ta mũndũ ta Besigye gũka gũkũ akarutwo gũkũ ageririo njĩra cia ũtegi, ũkamũkora agĩcira kũrĩa kwao anyitĩtwo nĩ jeshi na nĩ mũndũ mũrwaru mũno. Na kinya nĩ ũkuona ndeto icio irambirie kuonekana rĩ, kinya mbica ciake ira pop out rĩ, maũndũ mamwe ti coincidence atĩ out of nowhere nĩwona Besigye looking very very frail na mũrwaru mũno, na ngũcia thaa ici mwathani akĩmũteithia aratuĩka nĩ mũrwaru mũno. He president ya Africa kwanjĩrĩria andũ ta Senegal, president wa kũruta Zambia, Botswana, acio nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ magereire mĩtaratara ya kũhinyĩrĩrĩka, nĩ andũ mokĩte itĩ-inĩ ici magereire through kũ-frustratwo nĩ thirikari iria ciĩkuo. Koguo ũra expect mũndũ ũcio ũrona inyuĩ ta mũronekana ta mũrahinyĩrĩria andũ arĩa me mũng'ethanĩro rĩ, kana mũreka maũndũ maya na marĩa mangĩ. So there are a lot of things moving parts ndeto-inĩ ĩno. Ona tũkĩaragia atĩ nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa ũngĩ, he maũndũ maingĩ mũno mangĩrekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana mage gwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ũhoro ũyũ wa Israel na Palestine is a big issue. He andũ maigua ndeto ĩyo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ areciria no kũhoria thimũ na gweterera gũikia kura kũringana na harĩa arũgamĩire thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Ũgakora there are a lot of things imwe citũ na korwo he mũndũ wekĩte SWOT analysis amenye strength citũ, weakness citũ, not even as a Raila the candidate, tondũ ĩyo no tũgĩke, even as a country na interaction citũ na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, tuone opportunity iria ciho nĩguo tũmenye nũ tũngĩaria nake nũ tũtangĩaria nake. Threats ta haro ta icio tũraria ũhoro wacio cia Congo na nyamũ ĩraigua ĩretwo anga M23 anga andũ ĩratuĩka ĩna gũkũ maũndũ maroka mahanĩte mangĩona tũtarĩ na control yamo, tondũ things like threats you might not have a lot of control. No no ũhote kũmitigate against maũndũ ta macio ũguo kana gwĩka maũndũ mangĩtũma rĩrĩ matikamũhũre mũno. Kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno maranyitanĩte, ona ti ũhoro wa patriotism itũ ta Kenyans, tondũ tũtirakĩvũtagi nĩ maũndũ nĩ manegenete. Raila nĩ maugĩte maũndũ maingĩ, no ndigwĩciria andũ manegenagio nĩ Raila nĩ kũmũmena. Let us If it be was honest. Uhuru Kenyatta, Tũrariganĩrwo Amina no agũire. You know, it's also good to appreciate Ito that kwĩna andũ Amina. marauga ũguo. Amina rĩ, Amina arĩ oro haha. Amina was a very good candidate. Na ndũkariganĩrwo na She first was a round, diplomat. first round Very nĩ watongoretie. First round oro ũguo ni Raila Odinga agĩtongoria round ya mbere. We have a problem na we need to tutige kũmĩrehe haha igũrũ kuga nĩ Gen Zs anga marekire atĩa, tondũ twathiĩ that direction tũgũthiĩ blame harĩa tagĩrĩire. As a country we need to Korwo tũgĩte East Africa to agree Kenya mũtirĩ na It is likely nĩ angĩrahĩtũkire na ndũngĩronire bagabaga nyingĩ na drama nyingĩ atĩ around his campaign, no nĩ angĩrahĩtũkire because diplomacy is not about the noise you make kana inegene rĩrĩa ũranegena na gũkũnja. Diplomacy nĩ maũndũ marĩa mũrathiĩ mũkarania quietly, ona mũtirani kũhũrwo mbica nyingĩ atĩ mũtici andũ atĩ rĩu mwĩna andũ. Ndonire andũ arĩa mũndũ ũcio wa Djibouti okire nao nĩ mararĩa andũ ana. Yes. Ũmũthĩ tiwe Kandũ chairman. Yes, yes. Ũmũthĩ tiwe chairman. Ningĩ rĩ, karĩ siasa atĩ kĩu nĩ gĩtĩ administrative na kĩ Twarĩ na mbunge 100. Acio nĩo maratarwo. Arabu rĩ, ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũguo wauga andũ aya nĩ average age ya 50, na with a lot of respect ma president marĩa meho, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ mũruti wa wĩra ũroka gwathwo nĩ ta bodi. Bodi nĩyo ĩkoragwo ĩ strong, ti CEO. CEO nĩ wĩra ĩragwo ĩka ũno ũno. So wĩra wa AUC rĩ, mũikari gĩtĩ wa AUC no is it- nĩ ta Nĩ MP? ũrahead secretariat. Nĩ You are running the secretariat. Nĩ CEO So 24/7. nĩ CEO wa Kũruta bodi. wĩra. Tiwe chairman. Bodi nĩ ma presidents na ma president ma nĩ a mĩaka 50 mekwatha atĩa mũndũ wa mĩaka 80? Ũrauga Ona nĩ chairman rĩ thiaga- akorwo arĩ is the summit. President nĩwe mũikari, nĩwe me harĩa rũgongo. Nĩo me harĩa rũgongo, We wĩ ngombo yao. Makandĩka commission ĩno ĩtongoragio nĩ chairman. Rĩu chairman rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩruta wĩra nĩguo commission ĩtuĩke nĩ yabangwo, no nĩ wĩra araheo nĩ anene, nĩ ene African Union. Wĩra waku no akũrora Africa yo. Absolutely. Na kũmĩrora from a perspective ya kũruta wĩra. Ti gũikara gĩtĩ kĩa bodi ũthiũrũrũkage ũguo Ti nakĩo. ũcũke. Wĩ mũruti wa wĩra rĩu, koguo na mĩaka ĩyo na with a lot of respect, rĩu korwo nĩ Amina rĩ kana Uhuru rĩ, and I'm saying this without any fear of contradiction, mũndũ ũcio ena megutha na mũno mũno ma president arĩa arĩ no magũkũme makwĩre handũ rathiĩ wega. Ta No, no, president wa imagine wa president Senegal. no imagine president wa Senegal akiuga Raila rĩu nĩ aigwo haha mamũrie ciũria. Ndĩrona nĩ gũkorwo na gatĩo keho kangĩtũma wĩra wake kũrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Rũgamo hau. Atĩrĩrĩ, wakiri, nĩ ningagĩrĩria mũno Kamau akanyagatha gathimũ hakuhĩ nĩ ũndũ wa data. Ũngĩtonya ũkuona by 2050 Africa ĩgakorwo na andũ 2 bilioni. Thaa ici rĩ, andũ arĩa marĩ age gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 and 35 nĩ andũ 400 million. 400 million as a majority. Arĩa maumĩte from 0 to 14 ĩ mĩaka nĩ andũ 540 million. So close. Koguo nĩ kuonania akorwo Africa ĩna andũ 1.5 billion, andũ arĩa marĩ rungu rwa mĩaka 35 njoka na thĩ rĩ, Almost a billion. nĩ andũ machũtha 1 billion out of 1.5. Nĩ kuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũ uniform policies ona AUC yo nyene gũthiĩ na mbere rĩ, maradiri na demographic ihana atĩa? Wa mbere njuge wa maitho ti wa rũthiomi, and that population has woken up Kenya na mabũrũri maya mangĩ. Ũngĩrora Nigeria, ũngĩrora Burkina Faso, ũrore Senegal ona Congo, tutakwaria mũno, nĩ ũkuona in Congo mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩtongoretie iharo na namba ĩno nene rĩ. No wega tukirora demographics icio cia the large population rĩ, tucoke turore demographic ĩmwe tũriganagĩrwo ya kuga atĩrĩrĩ, nĩa maratongoria this huge population, kana age kana rika rĩa andũ aya maratongoria population ĩno rĩ, nĩ age ĩigana atĩa? Ũgakora nĩ age ya andũ akũrũ mũno maratongoria a very youthful population. Ũgacoka ũgakora atĩrĩ, mĩkĩre ya maũndũ ya andũ aya maratongoria youthful population ĩno rĩ, mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ tiganĩte ta mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũraririkana haha ũguo, the other day tũrarĩ na maũndũ ma Gen Z clamour ya good governance, eh? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũronire the way thirikari yandirire na ũhoro ũcio, they had no idea, they had no idea mandiraga nama, na they had no idea solution iria marehire rĩ kana yarĩ solution. O nginya ũmũthĩ ũyũ matiũĩ kana nĩ macotire ũhoro ũcio, tondũ macokire kũrehe the same old guys in government. No ũraigua inegene rĩa mbeũ njĩthĩ. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, the whole of Africa, ĩyo nĩyo number. The second thing, interconnectedness ya Africa rĩ nĩ ĩnenehete mũno. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ 20 25th June kwarĩ na demonstrations rĩ, Nigeria nĩ maugire onao nĩ makumĩra na nĩ maumĩrire after a few days. South Africa nao nĩ maugire nĩ makumĩra na nĩ makiumĩra after a few days. All those guys nĩ macokire makiumĩra. Na ũririkane o hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno twacotaga maũndũ maya ma good governance, nĩguo some countries in Africa ciahĩtũkagĩra through coup, and then previously, tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo Africa is a highly interconnected place. Ũngĩrora ũrĩa independence mabũrũri ma Africa mokire kuoya independence, they were almost all at the same time. Na hĩndĩ ĩrĩa Julius a Nyerere, a Kenyatta, all those guys, Nelson Mandela, they used to work together. After that nĩ gũkoretwo gũga gũgakorwo na ka disunity, kwĩra ka disunity among countries nĩ ũndũ wa selfish interest rĩngĩ cia kĩbũrũri na cia leaders magakorwo mathiĩ matwara personal interest in the international arena. No rĩu ũndũ ũrĩa ũcokete ũgacoka rĩ, the young population nĩ maranyitana na makarealize atĩrĩrĩ, I think what unites us nĩ problems citũ, na problems citũ rĩ, ndĩ Nigeria na ndĩ Kenya na ndĩ South Africa rĩ, all our problems are the same. And our problems cirehetwo nĩ andũ aya, these guys. Na nĩ wega kuga ũguo tondũ they all believe that. Nonaga Nigeria makinegena tondũ wa president wao wa mĩaka igana. He's a very old guy, eh? Ndionire ta nĩ merĩga gũtũhenia mũgio nĩ 67. No nĩ maheni ũcio 80. He's a very old guy. Ũhoro wa Tinubu. Is a very old guy. No finally, na nĩ wega, na Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaciraga maũndũ ma good governance haha last year. Yes. Nĩ ndaputaga thirikari na andũ arĩa matongoragia thirikari on notice all the time that you are using old methods to sort new problems by new people. Okay. Same case with Africa. Campaign ĩrĩa tũraranire, it was an old campaign ya maũndũ ma tene. You know, diplomacy is about concessions in a boardroom. Give and take. I will give you this, I give you. No ti kwĩhũra gĩthũri ũkauga ana nĩ ũkomentire nĩ ugire ku ĩyo kwĩna ku, we are not supporting that. Nĩ ũthurirwo nĩ ũkire wa recognize a state that has not been recognized in Kenya for a very long time. Yeah? You remember state ya Saharawi, we had recognized it, eh? Yeah? Tauta munene wa Djibouti kwatuika adicaidire gukira. Ĩni, wike campaign kahora, and then ti ũhoro wa kũhũrwo mbica ũguo Munyui arauga atĩrĩ, that is ĩyo nĩ siasa ya tene. Siasa rĩngĩ ũngĩthiĩ wa Munyoro ũhũrwo mbica. No arenda siasa, hena siasa ingĩ ngũthomaga itanoka atĩ onake president wa Djibouti wa mbere nĩ mũthuri mũkũrũ mũno na nĩ ararĩ na thĩna na nĩ arenda mũriũ amũgae. Koguo nĩ tarendaga onake mũkanda ĩno ona mĩtũme kũrĩa AUC ona erehe thayũ kana mwererie. But then you see those politics, they should not play center stage kũrĩa. Okay. Why we remove, why we gave Raila Odinga our support to go to AU together aume gũkũ. Ithuĩ nĩtũramenya atĩrĩrĩ, there is some aspect of local politics kũmweheria gũkũ. No akinya harĩa rĩ, toguo Liza kugaga rĩ, athiĩ gũkua bendera ya Kenya. Okay, thank you. Tekona tweherie ndeto ici kũrĩ AUC ĩ tondũ rĩu ũcio nĩ ũhoro ũcio nĩ njũra nago, ũcio nĩ ũhoro ũrathirire. County bosses who fail to spend a single shilling on development. Absolutely. Rĩu ĩno ngũgua atĩrĩrĩ, waya gũkorwo onaho haha no mĩaka rĩu rĩ kwĩna rĩrĩ the foreign counties. Johnson Sakaja mũrata witũ na tũgũgwĩta we gavana haha ũtũre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Wavinya Ndeti, Gideon Mung'aro Kirifi, Cecil Barire Ebu, Ahmed Abdullahi Wajir, Jonathan Leleilit ngoja nĩguo etagwo Samburu, kwĩna Simon Kachapin ũcio nĩ West Pokot, kwĩna Jeremia Olomalokai ũguo nĩguo etwo nĩ wa Turkana, Eric Mutai Kericho and Gladys Wanga Homa Bay. Atĩrĩrĩ, no akora kwanyu nĩ ndiũ ũrĩa kũhana no tondũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ tũngĩthoma lesson ya kũgwa gwitũ kũrĩa kũrĩa Addis rĩ, also who are the advisors nĩ aya atĩ warehe andũ a nyũmba na arata, outcome ĩgũkorwo ĩrĩ ũguo. Atĩ ũngĩrora andũ aya ũmarigicĩrie rĩ, either maita maingĩ marigicĩirio nĩ arata, ĩyo ũguo arata, not competences. So nĩguo nginya twake matũra maitũ rĩ, o tũgĩthakagĩrĩra cia Addis rĩ, competences ibatiĩ gũkorwo ihana atĩa thĩinĩ wa county? Wa mbere nĩ kwamba kũ recognize na kwamba ona kuga Murang'a County niĩ kũrĩa thurĩtwo ward-inĩ ya Kinyona ĩ within Murang'a County, governor witũ Irũngũ wa Kang'ata na nĩ governor 001 na nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ 001 na nowe ũratongoria nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria ũngĩrora ũhoro wa expenditure ya development itũ nĩ tũkĩrĩtie even 14% na tũgathiĩ na rũgongo. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũrutĩre wa wĩra. Number 2, portray of leadership. Na mheshimiwa governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ mũndũ mwĩthĩ. Ndigwĩciria mheshimiwa governor Irũngũ nĩ akinyĩtie mĩaka 45. Ndakinyĩtie e around 43, 44 there. Yeah. No toguo ũrauga rĩ, ũngĩthiĩ obici ciake andũ arĩa mamũhete surrounding kana andũ arĩa arutithanagio wĩra nao, ndigwĩciria no hote gũ point mũndũ ũmwe wa family yao ngĩmenyaga. That is one. Even in his security ndirĩ ndona kana driver mũndũ ingiuga atĩ nĩ mũndũ wao atĩ nĩkĩo amũigĩte hau nĩgetha ahote kũmũrutĩra wĩra kana gwĩka. No andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa executive mokire na ma-interviewirwo nĩ the assembly, na andũ aitũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Murang'a County Assembly nĩ mateithanagia na gavana mũno tondũ othe The number ya andũ arĩa mathomete mena degree na masters me within the assembly nĩ aingĩ mũno, na koguo hĩndĩ ĩrĩa governor arenda gũteithĩrĩrio executive na ũhoro wa county assembly twanyitana, ithuĩ tũtikoragwo tũkiuga tu oh yes, nĩ tũkoragwo tũkĩũrania haha wauga ũũ nĩkĩ, haha rĩ cokia ĩko tũtekũnegena, twĩkagĩra na kũu rungu. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa hotaga kũrutithania wĩra nao rĩ nĩ andũ athomu, number one. Number two, nĩ tũtukanĩte mũno, mbeũ ĩrĩa njĩthĩ nĩyo nyingĩ mũno. Ũngĩthiĩ accounting officers aitũ, chief officers arĩa nĩo maroraga ũhoro wa mathabu nĩgetha matigakĩhĩtane, budget yahĩtũkio kũrĩa assembly, yathiĩ kũrĩa executive, I can tell you Gen Z nĩyo 90, actually 98% nĩ Gen Z, and I can tell you nĩ maraderivera mheshimiwa governor. Tũtirĩ handũ tũkinyĩte atĩ auditor general agoka kuga ũrĩa mbeca cia Murang'a ciũrĩire na gũkũ, and that one no ndihote kũmũ congratulate, nĩ ahotete gwĩkĩra age ya gatagatĩ andũ athomu. Twĩna andũ ta Professor Kĩarie, nĩwe CC wa finance, ũcio nĩ mũndũ professor, nĩ mũndũ ũthomeire, no twakinya harĩa Na ti maratathi. Ti maratathi, nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ arauga na nĩkĩ areka. Andũ arĩa othe rĩu age ĩyo ũngĩthiĩ wambambate no ũgũkora hena andũ erĩ atatũ nao makĩrĩiga igũrũ. Na mũgĩgĩũka gũkũ mũkĩkĩgĩra chairman witũ. Na tukĩgĩra chairman wanyu, tukĩgĩra chairman Mũnga, tukĩgĩra wakiri Muthoni, o ta ũrĩa twĩna mawakiri haha, tukĩgĩra andũ na kũu nja, andũ maroka gũtũnyitĩra, gũtũteithĩrĩria tũgĩka ũrĩ every step tũkoragwo tũgĩka, tũkoragwo tũkĩmamenyithia tũreka ũũ, tũgoka tũka negotiate. Nĩ advisory. Nĩ advisory, na koguo gavana witũ nĩ athikagĩrĩria. Ũngĩrora advisory ĩrĩa ĩnayo, ĩna andũ ethĩ, ĩna mawakiri, ĩna andũ a biacara, ĩna andũ matiganĩte, koguo advisory ĩyo ĩgĩmũkinyĩra rĩ, nĩ arahota kũ make ũtongoria ũhũthe mũno. Number two, kĩrĩa nyonete na ũcio nĩ ũtongoria ona niĩ ingĩthoma kwĩ mheshimiwa gavana Irũngũ wa Kang'ata, tondũ nĩ kuo ndĩ nĩkuo ingĩhota kũheana mũno itanathiĩ kũu kwa arĩa magwĩte. Gavana nĩ andũ arĩa ti atĩ nĩwe ũmenyaga maũndũ mothe. Ti kĩmenyi. Aca, ona no tũkorwo ithuĩ twĩ actually the deputy leader of majority, na tũrĩ atano arĩa matongoragia mbunge ĩyo, na ithuĩ tũgĩkoragwo twĩ link ya governor na assembly, but I can tell you governor nĩ akiraga twamũhe riboti, ũkaigua nĩ eta twĩ mheshimiwa very young wa kũrĩa Mũgũrũ Kangĩma, mwanake mũnini ona ndarĩ na mũndũ egũkinya ũguo, akamwĩta akamwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũka tũnyue cai, agakĩmũria nĩ mũrona maũndũ ũrĩa mathiĩte, ehe, haha na haha. Ithuĩ no tũkorwo maũndũ maitũ ma mbunge makinya mbunge mena gathĩna hanini, no marĩa me kũrĩa igũrũ rĩ, budget rĩ, tũgayanaga wondi ciothe wega na tũgaikara thĩ tũkĩũranagia, na nĩ akũhota ona no okĩre rũcinĩ auge rũciũ nganyua cai na mheshimiwa wa Mathioya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nganyua nako, nĩgetha akaigua matũra mothe rĩ maikarĩte Koguo atĩa. Access. Access ũrĩa leadership ĩroka ĩkanjĩra rĩ, inyuĩ mũikarĩte thĩ rĩ, nĩ mũrona equality nĩ ciragaywo wega, nĩ cireka development wega, and that's where ũngĩona mheshimiwa governor, ithuĩ ona nĩ tũkĩagĩrwo kuongererwo mbeca icio ciraremwo nĩ kũhũthĩka ciũke ciũke Murang'a, tondũ ithuĩ korwo nĩ tũnengeretwo ta rĩu twathiaga tũkarora ĩno nĩ project ya gwaka kana innovation ya kĩrathi, ciana nĩ cianyua ũcũrũ, okorwo nĩ barabara iria twakorire igĩakwo nĩ andũ acio angĩ rĩ, ciakagwo ciaitwo maramu, within now another one year nĩ ciahatwo nĩ mbura, nĩ ciathiĩ. Kwa tũrokire na tũgaikara tũkũrania, agoka akauga atĩ ĩtũngĩka concrete ona twaga gwaka kilomita 5, twake kilomita 3 harĩa horu mũno, nĩ twaumĩria mũrĩmi na nĩ twamũrehe haha. Nĩ ũiguire kĩũria hatithirie, Liz? Yes. Atĩ watara maũndũ macio mothe ma maĩ na no mũthuranaga mĩaka ĩtano ĩtano ĩtano, rĩu nĩ tuona kaunti gũkũ. Yes. Na no korwo andũ aingĩ hino maraumagarĩtie baba, no wacoka na mũciĩ ũkona kwĩna gathĩna, conversation itaranyita mbaru ya rĩrĩ atĩ andũ mehithe no matikarorwo ũrĩa marutĩte wĩra. Ndiũ kana nĩũiguĩte conversation ĩyo atĩ Absolutely. atĩ gũkaringana na mwena ũrĩa we ũrĩ, no ũgakora rĩngĩ maita maingĩ rĩngĩ ona igũta rĩngĩ cia kũruta wĩra. Tũthome atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ competences? Ĩĩ, nĩ ma nĩ tuona itinga nĩ rĩakĩgwa nĩguo, no kaunti citũ nacio nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩrĩa gũkwĩrwo atĩ gavana atĩ ndarĩ na nginya a single shilling thĩinĩ wa development budget, nĩ kuga atĩ Nyambe njuge nĩ ũririkana nĩ tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ na tũraria ũhoro wa promoting people to their level of incompetence. Ukoya mundu mwega muno. Ukoya mundu mwega muno e messenger. Cokera cokera hau na githũngũ. Promoting people to their level of incompetence. Ukoya mwalimu mwega biũ. Wathomithanagia wega githũngũ kana mathabu ukamutua head teacher. Ugakora kumbe kuu wa mutwara is the most incompetent. Ucio tuguo wira wake in short. Tuoyaga andũ tukamatua MCA, tukamatua woman rep, tukamatua governors, tukamatua kiria gĩothe, no ĩyo tiyo level yao. Rĩu twamatwara kũrĩa they are most incompetent. Tũkarigwo nĩkĩ mũndũ na nĩguo ararĩ mwega. Na nĩkĩo wona andũ magĩka campaign mekaga managĩ marĩa matarĩko matakonainie kinya na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga arathiĩ kũruta. Ukona na nĩwonete kinya andũ na with a lot of respect na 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 kĩeha kĩingĩ nĩ andũ arĩa makuagĩrwo. Kinya mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa MP akĩingĩra kwenja irima rĩa mathiko. Na akagũrĩra andũ arĩa me hau ngima na nyeni arĩa marenja nĩguo agacagũrwo. Acagũrwo aingĩra mbunge rĩ ũkarigwo nĩkĩ mũndũ atararuta wĩra na nĩguo arakoragwo na ithuĩ gũkũ anyitanagĩra na ithuĩ. Ũrenda kuga atĩ rĩu njeherio Kĩmũrĩ. Ũtue MD wa gũkũ. Ũrenda kuga atĩ ingĩkorwo atĩ Wagũtaũkwo that's your level of incompetence. Andũ makoragia Nĩkĩ nĩguo mũndũ ũcio kaĩ mũndũ ũcio. What we are saying is very simple. Andũ nĩ matige kũ-promote mũndũ. Hau hau ndũranjĩka. Rĩu ĩkĩrĩ ĩyo nĩ njata yakwa ũra. Ndĩrarĩria raia tondũ rĩrĩ raia nĩo maheaga andũ aya mawĩra maya. Na nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũrengithia wa keki. Wamũruta keki nĩ ma mbunge gũtirarengwo keki. Kana rĩngĩ nĩathekagia andũ. Ũrĩkoraga nĩ athekagia andũ. Ũrĩkora mũndũ ũyũ nĩ mũteng'eri mũno. Ũrĩkora mũndũ ũyũ nĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ. Can you pick people kũringana na wĩra ũrĩa ũrarutwo? Na nĩ ngwenda ma through Kĩmũrĩ tũthomithie andũ aitũ. MCA ekaga atĩa? Ta rĩu niĩ ndakena nĩ this lady no ndirakena mũno. Tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkenio nĩ governor mũno. Tondũ nowe ũrĩmũrora akĩhĩtia. Kana tiguo? Wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ oversight. Tondũ governor ona no ĩre ona ndũtikũbatara representation yanyu ithuĩ tũrenda ũke nĩ ngũmũthondekera gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Governor no arute ũguo. No ũyũ no ũrĩa budget ĩno ndĩrathiĩ wega ha 14% nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 30% for example. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na nĩ nyendete Kang'ata mũno. He's doing a big job, a good job. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ issue kinya cia procurement procedure na harĩa mbeca ciũkagĩra ũgakora mbeca iroka kinya rĩrĩa itangĩhũthĩka. National government nayo nĩ kwenda ĩrĩrorwo. MP nĩ mokaga hao moria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mbeca irarelease gũtigĩtie mweri ũmwe mũtaratara waguo. By the way, is it true that irekagĩrĩrio rĩa mwaka ũrahingwo nĩguo itikahũthĩke? Nĩguo rĩrĩ ũguo kinya andũ marerwo kai mũ supply na ihenya na ihenya. Ona igua andũ makĩohwo aingĩ marohwo tondũ wa managĩ marĩa twĩ namo ma mũhũthĩrĩro wa mbeca. Ngauga atĩrĩrĩ, in my honest opinion thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ mũkenya ndarĩ aramenya kwĩna level igĩrĩ cia thirikari, county na national government. Na we nĩ ũnegenaga mũno ũkiuga rĩu tũratongorio nĩ Njaruo, tũratongorio nĩ Baruhia, tũratongorio nĩ Waria. No we thirikari ya Murang'a nĩ ya Mũgĩkũyũ. Maminista madam haha nĩ egũtwĩra othe nĩ Agĩkũyũ. Ma MP othe nĩ Agĩkũyũ. Ndikĩũĩ kana hena mũndũ wa kũndũ kũngĩ. Ndĩna ma board members yanyu othe nĩ Agĩkũyũ, ma chairman ya parastatos yanyu ciothe nĩ aingĩ nĩ Agĩkũyũ, kana ona akorwo nĩ magĩtiganĩte hanini hena ũrĩ, kana majority nĩ Agĩkũyũ. Thirikari ya Kiambu taguo. Ya Njaruo-inĩ naguo Gĩthumo nĩ taguo nĩ Njaruo theri. No thirikari icio ciĩna function, clear functions. Akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, level 5, 4, 3, 2 na 1 nĩ cia county government. Irakĩrega kũruta wĩra nĩguo tũkiugaga atĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ aheo kinya kũrĩa igũrũ na kũrĩa kũngĩ guothe tondũ kũrĩa arahutia nĩ araruta wĩra mwega. Do you know njamba ya wĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ counties maraiya kũiya. Na tũtige gũikaraga tũkĩhenanagia. Is it true? Mũiyĩre ũrĩa wĩ county ndirauga ya Murang'a. Maraiya atĩa? Tiga ya Murang'a tondũ representative wĩ haha MCA rĩ tũcikwaria ya Murang'a. Maraiya atĩa? Ona togũkorwo maiyaga na own source revenue number 1 ĩrutagwo mũhuko ta njũgũ karanga. Is it true? Own source revenue mũndũ no aheane wodi akera ũnjoagĩre mbeca ici. Ndakwĩra own source revenue na nĩkuo kwenda kũrĩtuĩrio nyamũ icio nyamũ icio code ba nyamũ ihũthagĩrwo atĩ USSD code ya ngandũi mbeca cia parking cia nakũ ithiaga kũ. Ndakwĩra andũ aya waganu ũrĩa wĩnaguo. Ititonyaga thĩinĩ wa thirikari. Tenda iria ciothe irarutwo wĩra nĩ andũ ciothe ciĩna mwene. Ũrakorwo na mũndũ ũcio rĩu contractor arĩa marĩ gĩtĩo maheagwo gĩtĩo tiwe mwene wĩra. Rĩu gwethirwo tũmũ andũ angĩ ũkaona mũndũ ũcio na kabiti na gakari gaka no tende ĩyo ĩna mwene na nĩ ya governor na andũ ake. I can tell you there is a lot of corruption going on in the counties. Na nĩkĩo ũrona no magoti mongereire na mongerera rĩ matiraririkana atĩ wĩra wao nĩ gũcabu andũ na njĩra ya project. Nĩkĩo ũrona project ikiaga tũtige kwĩhenia. Thibitarĩ ĩngĩtuĩka atĩ ndĩrĩ na CT scan machine. Na nĩ level 5 ndĩrĩ na MRI machine, thibitarĩ ndĩrĩ na ndawa, thibitarĩ ndĩrĩ na gĩkĩ kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Kaĩ we wokire hau gwĩka atĩa? Tũtingĩakĩandĩkire mũndũ wa human resource management arĩhage mĩcara, angĩkorwo mbeca iria tũneanaga no cia kũrĩha mĩcara rĩ na kũrĩha andũ a wĩra. Tũngĩandĩkire accountant na mũndũ wa HRM tũkarĩhaga mĩcara. Tũrabatara gavana wake na elaborate program ya mwĩkĩro wa maũndũ. We have a problem of corruption. Twĩna andũ maheirwo wĩra nĩ raia matarĩ competent. I'm sorry to say, raia andũ aitũ mwaheire andũ matoĩ wĩra, tondũ mũndũ nĩ okaga kuu agathiũrũrũka ageka managĩ na akaria mũno, na aheo microphone ndahutĩkaga, aragia ona microphone ĩyo no ĩsanitizirwo nĩ ũrĩa aririe ma na akaria na aka appeal Atĩ to you. Amĩhakĩte Amũhutagia ngoro cianyu ũru mũno. What are we doing? Tahe mũndũ wĩra onakorwo ndũmwendete, no nĩũramenya Well, kĩndũ mũndũ gĩkĩ nĩ abatiĩ wĩra. kũrorwo nĩ atiĩkĩte kana nĩ kũiguĩrwo tha tu, ĩ tondũ rĩrĩ twerekeire wakiri, twerekeire oro hau. When nĩ ngũririkana na kaũndũ kau tũgũikara tũkĩhanaga ngerekano, we tumĩte na wenye tũkĩigua gavana witũ era Kang'ata wanyu atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhe andũ ũcũrũ ona No. mbembe icio arĩ hakuhĩ gũciĩta mũthere, no ndũgathurwo waga kũrũmĩrĩra njĩra. Rĩu njikarĩte hangageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, well, tũ promote andũ acio matarĩ na capacity ya ku absorb mbeca nĩ ũndũ wa political expediency. No, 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 tũtingĩka ũguo. Na nĩ wega ũmenye andũ aitũ nĩ ogĩ, no nĩ mokaga makarita hĩndĩ ya gĩthurano. Koguo rĩu nĩ ogĩ thaa ici? Aca, thaa ici nĩ ogĩ, no yakinya hĩndĩ ya gĩthurano, no rĩu nĩ responsibility itũ ya kũmera atĩrĩrĩ, look, ti tondũ njĩtagwo wa mathaburia rĩ na nĩ heanaga irũrĩ, njiguaga Kiambu magĩciĩta rĩtwa rĩngĩ, nĩ heanaga kũrĩ ngurubu cia atumia na kĩ indo icio nginya mĩiko rĩ, mũthure. No, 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 kana tondũ andũ amwe nĩ wonaga mokaga makauga atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ kĩganda nyandĩkĩte andũ 5,000. No, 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 wĩra ũrĩa tũragwĩtĩra rĩ nĩ wa kũramata indo cia mũingĩ. Na akorwo ũroka wĩ MCA rĩ, wĩra wa MCA rĩ, na Wanjikũ nĩ erĩtwo kaingĩ rĩ, wĩra wa MCA nĩ kũnyabara indo cia county iria irĩ na governor. Koguo we woka watwĩra ũrĩa wĩkĩte maũndũ maingĩ kana ũrĩa ũrĩ wandigwa rĩ, it does not connect. Ndĩgĩconnect atĩ No atĩ makiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa reke ndigwa tũkũhe nĩwe gĩtĩ, mũnyabara mwega. Reke tũkũhe gĩtĩ, Aca, ũgeteithie. Aca, rĩu rĩ, rĩu na ithuĩ rĩ tũtikanarĩre. Andũ makĩario. Na ithuĩ tũtikanarĩre, na ithuĩ tũtikanarĩre. Absolutely. Ta rĩu rĩ, na nĩ wega, njĩre andũ aitũ rĩ, na ndĩma put on notice nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mbica tũrathiĩ kũhũrana haha Karatina mwa Mũnyoro, na nĩ wega tondũ ona andũ acio othe We ndũrĩ nĩ aitũ. ũrahũrwo. Niĩ ndirĩ ndĩrathiĩ kũhũrwo, no I have no business, I have no business. No atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũrathiĩ kũhũrwo mbica rĩ, no wega ona no oke anyitwo guoko na gũtuĩke nĩwe. No rĩrĩ, ona kũrĩ na kĩama kĩrĩũka kana o ũrĩa kũrĩkorwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ arorwo wega. Ae, rũtuĩke atĩrĩrĩ, nĩ sawa, ithuothe nĩ twaria Gĩkũyũ. Kwaria Gĩkũyũ rĩ is not competence. Sawa sawa. Tũthiĩ ũndũ wa kerĩ, ithuothe nĩ twarĩkanĩra tũrĩ itungati. Gũkorwo wĩ gĩtungati rĩ ti competence. So, ithuothe tũrĩ itungati. We nĩ ũkũmenwo mũno. Aca, hatirĩ na thĩna, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, going forward no nginya tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra barabara ya Keno Marũa ĩrũgamĩte mĩaka ĩrathiĩ 3 ĩtarĩ yakwa, na gũtirĩ mũndũ waragia mbunge. Na budget ĩhĩtũkagĩrwo rĩu tũrorete budget ya gatatũ na matirĩ maria. Aya, rĩu rĩ, tũcire tuge atĩrĩrĩ, indo ciothe tuige harĩa. Akorwo nĩ mũndũ ũheanaga thaburia, nĩ andũ aingĩ mangĩheana thaburia gwitũ. Kũheana thaburia ti kothi. Aca, akorwo nĩ gũkorwo ũrĩ wa ndigwa kana gũkorwo ndũhikanĩtie rĩ, kana gũkorwo nĩ mwarĩire thĩna rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno marĩte thĩna. Tuige kando. Rĩu koguo, that is not a, that is not, that is not a qualification. Kana Nĩ wega. ũrĩ mwana wa single mother. Kaũndũ kau nĩ painful harĩ andũ aitũ na no nginya tũkere. Especially Mũndũ wa double mothers. Mũndũ Korwo waigĩte, Wanyita. mũndũ ũkoragwo na double mother. Gũtirĩ, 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 gũtirĩ. Koguo rĩ, koguo tuge atĩrĩrĩ, ndagĩka ya mũico rĩ, nonsense ĩno yothe, kana na ona niĩ ndĩwĩtaga ũgũrũki rĩ, twambe tũige thĩ, tũige kando, tuge atĩrĩrĩ, mathĩna mau mothe na managĩ mau na ngĩnĩ iria icio rĩ, waki anga wa ndũĩ, anga umĩte anga itũra rĩna, kana umĩte, mbarĩ anga ya kũu nĩkuo mbeca irĩ nyingĩ, twambe tũige kando. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa mbeca. Mũndũ ũrĩa ũraheana mbeca, nĩ tũkiugaga tondũ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, mbeca reke ciũke tũrĩe. No to we wiki ũngĩheana Mbeca. mbeca. Mbeca nĩ andũ aingĩ mangĩtũhe. Koguo ũhoro wa mbeca rĩ, it's not a qualification also. Rĩu tũcoke tuge atĩrĩrĩ, ta mũingĩ, harĩ andũ aya othe marũgama atano rĩ, we are not limited actually kũrĩ andũ arĩa marũgamĩte itĩ. No tukinye handu ni turi maroraga aria othe marugamite. Tona hatiri mundu ratukenia hari wira wa senator wa guthie kugira mbeca na the national kire arehe na kunyabara governor ri. Tona hatiri mundu ratukenia ri na ni tuwi Kiambu muthuri witagwo Munyui ni tumuwi agikura. Na tumuwi mundu ucio ni mundu mwega, ni mundu wina integrity, ni mundu ungiramata indo cia muingi, tukathie tukamugira ta muingi. Wakiri ta boruka me tondu ndaigua ta ngwenda gukuhatithia handu. Ndietikitie muingi ungiria mbia cia mundu ni madeservete utongoria mwega. Aca matideserve. Ndietikitie makanitha metaga maharambe matare mama. Kugurithia mundu ta riu mundu rume tani ngetagwa nga itagwo bebeke ciana kana mundu ungi uranjirire ati arera gwate we nyameni yakwa ri ni irenda ndume ĩ ehe na kwa mwai ri ndume ri irihagio ngiri koguo ndumira ngiri niguo ngaguthura. Riu ri no nginya muingi umenye atiriri ona inyuĩ mukoragwo na mudeservaga atongoria mahana ta inyuĩ. Nigetha ndũngĩrĩa mbia cia mũndũ mirioni 1 milioni 405 utwara muthuri murata wakwa aranjĩra ndĩrenda kũharĩria mau matatu milioni ti 100 milioni 300 milioni 200 tonenda gĩtĩ kĩa gavana haja na ndathiĩ gwetha mwere ndwarĩre nyoni na nĩmagathura thiĩ kĩama nyambe ngũre kĩrĩa kĩrĩ ndware thiĩ ngũre mwene kĩama hamwe nake anengere tigiti njikũrũke kũrĩa makani kũrĩa kũngĩ kĩama ndĩkĩire 100 rĩa Njomo merĩ nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ ngũkwĩra rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩkĩ gĩkagire ũthurwo? Nĩ ũkũmwĩra kaũndũ kamwe tondũ akorwo nĩ mũrata waku nĩgetha ũmũteithie ũmwĩre mbeca icio aige tondũ majority ya population thaa ici nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩwona andũ nĩ maroya kura na njĩra nene na mbeca icio ciake nĩ ikarĩo na ndakaona gĩtĩ akorwo ĩyo nĩyo mentality. Akorwo ĩyo nĩyo mentality. No hau wahatithia njuge atĩrĩrĩ nĩ ngwendaga Wanjikũ anyite wega ndirauga ũrĩe mbeca nĩgetha ũgathurana no cioka hau rĩ ũkoya no ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkũrora maũndũ maku no ũkohĩga tondũ tũrĩ andũ ogĩ nĩ tũthomete especially gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ ũkũremwo nĩ kũrora andũ aya 10 aya me haha karatathi-inĩ aya marũgamĩte andũ 10 na nĩ mũmoĩ na mũtũrĩte nao ũkauga ũyũ ndikũmũthura tondũ agĩthithi gĩake na ũyũ nĩ ngũmũthura tondũ nĩ wandigwa. Aca hau kau nĩko kaũndũ karĩa ingĩenda Mũgĩkũyũ anyite wega na nĩgetha ona mũthenya ũngĩ ndakanareherwo Raila auge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti mũnyue rwenji. Atĩrĩrĩ kwĩna andũ na tũrugire kĩmũrĩ nĩ tũkũharũka andũ ngoro na andũ mara introduce ũhoro wa payslip na tũrĩciarĩrĩria. Payslip citũ ciarengeirwo mbunge ciarengeirwo State House. Yes. Na tũrengetwo mũno mũthĩ nĩ ngũtaraga. I am poorer than I was 2 years ago. Kũrĩa mawatho ma nĩ tondũ angĩkorwo ndũnongererwo mũcara rĩ na nongererwo igoti rĩa nyũmba na rĩa ũgima wa mwĩrĩ na kĩrĩ you are poorer. Na NSSF. Yes, na NSSF. So ũhoro wĩgiĩ payslip rĩ ndĩgatuĩke tarĩ comedy. Nĩ maũndũ very personal. We'll talk about it. It is not comedy. Ate kana political maũndũ macio nĩ maũndũ maturĩte andũ mũno. So nakora ona kwĩna andũ rĩu rĩngĩ maratahwo tondũ rĩngĩ mbeca iria ũrahũthagĩra rĩngĩ you had a commitment ciaku rĩ na ririkana Central Bank ũrĩa twĩraga nĩ 2/3 ndũĩ nĩguo kana ndũrĩ woya rũni we ũkorwo ndũĩ utigage 1/3 kana even sako tondũ korwo rĩu magoti mamongereirwo haha rĩ nĩ mokire makĩhatĩka andũ na mongereirwo kũhĩtũkĩra mbunge rĩu koguo rĩrĩa mũrario ndeto cia payslip nĩ tũrĩciarĩrĩria haha ona ithuĩ tũgakĩario tuonete. No rĩrĩ Liz handũ marauga atĩrĩrĩ mũndũ arorwo na capacity ya wĩra anaruta kwa mũhiano wanengera county wanengera governor mundu utari wa manage 100,000 kwa mũhiano kana milioni no amwira atiriri or even an organization wamwira riu manage county ta kwanyu Murang'a kana Nyeri kana Embu kana kwa Gladys Wanga no ndari ahota kumanage mbeca ta icio kana competence yake ndari ahutania na mathiriba na mbeca ta icio tu wathura MCA tawe nawe nduri wahota gukorwo wina uhoti wa guthurima mitaratara ya mibango ya thiini wa county government. Ndukuna hau tari hararehe igeca nguga atiriri mutongoria etagwo mutongoria nigetha atongorie, that is one. Number 2, ũngĩhokerwo andũ mangiuga nĩ makwĩhokera keheana kaunti itu ya Murang'a tondũ nĩkuo ndĩ na ndĩ mũtongoria kũu. Ũhoro wa Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata harĩa ndutaga na ndĩmũtongoragĩria mbunge, wa mbere twarĩ na gavana warĩ kuo mĩaka 10 na TV-inĩ ĩno rĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ magwĩtagwo mĩrĩo, kwarĩ na thara, kwarĩ na maũndũ maingĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 10 ingĩthiĩ itũra rĩa gwitũ rĩ njĩrwo nyonanie kaũndũ gaka nĩko gekirwo nĩ gavana rĩ, within 10 years rĩngĩ no pointire kaũndũ kamwe. No nĩ tuoka twarehe mũndũ mũthomu wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. Irũngũ wa Kang'ata na competition na gĩthomo gĩake rĩ, nĩ ahota gũ compete nginya ground, nĩ akinya gũtuĩka gavana witũ. Oka arora mbeca kũrĩa ciroragĩra rĩ, na nĩho njiguire wakiri auga rĩ atĩ mbeca ici ciraheo kodi, yaheo kodi mũtingĩhota kũmenya kũrĩa ithiĩte. Ithuĩ mbeca cia Murang'a County cioyagwo kũrogotwo nĩ mũndũ na kabuti ka yerũ kaci igaikio mũhuko. O ciarogotwo igaikio mũhuko. Na tũngĩtuĩria rĩ, ona iria ciarogotagwo either mũrogoti onake no ararĩa na ũrĩa ũratwarĩrwo rĩ, ũngĩthiĩ ũrio atwara kũrĩ kana cieka atĩa rĩ, tũtionire kĩhonia kĩa ũrĩa ciarogotagwo. And so the first thing twaingĩra na nĩgetha njuge ũhoro wa gũthurana, thurai mũndũ wĩna nĩ competence. Ndiramenya ũrĩa ingiuga na gĩkũ nĩgetha maitũ ũyũ tũrenda aingĩre mũndũ ũrahota kũhota na ũmenyi na ũhoti. Nĩ maũndũ matatũ. Ũtarĩ na history yothe ya ũkora. Number 2, atĩ twaingĩrire ũguo gavana ndũyũ nĩ angĩokire na auge atĩ ena kodi yake ya register nĩgetha twambĩrĩria automotive. Ithuĩ twaingĩra tuoranirie mbeca iria ciothe cirarĩ gũkũ rĩ cirekaga atĩa, na twagire na mĩcemanio o ĩtatũ. Tũgĩikara thĩ tũgĩetha tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha kũgĩe na waragania, na tondũ gũkũ nĩ gwathurwo gavana mũthomu, nĩ gwathurwo MCAs athomu, gwitũ toguo wakirie kũragia. Ithuĩ ũngĩũka kaunti itũ chief officers nĩ ũgũkora nginya twĩna ithĩramu, nĩ ũgũkora twĩna Kalenjin, nĩ ũgũkora twĩna nginya Ikamba. Ithuĩ tũtiroraga atĩ nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ ma appointĩtwo na makaheo wĩra kũringana na ũhoti wao wa kũruta wĩra. Na hau nĩho hatũteithirie mũno, tondũ twathiĩ nginya ũhoro wa trade, mũirĩtu ũrĩa wĩ trade ti Mũgĩkũyũ chief officer witũ, actually anekĩraga nginya buibui, nĩ mũithĩramu, no nĩ ena ũhoti, nĩ arahota gũteithĩrĩria gavana, nĩ arahota gũtũteithĩrĩria ithuĩ MCA kũdeliver kĩrĩa ithuĩ tũkwendaga kũdeliver on the ground. Na wa Murang'a? Ti wa Murang'a, nĩ wĩra oririe na wĩra akĩheo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa twaikarire thĩ twaugire atĩrĩrĩ, ithuĩ mbeca citũ tũgwĩka automotive, na tweka kodi ĩrĩa yaheanirwo ndĩthiaga kwa mũndũ kĩũmbe atĩ tũtaramenya. Itũ ĩthiaga ĩingĩrĩte bengi ya akaunti ya Murang'a County, atĩ ona gavana Kang'ata rĩrĩa akauma gavana akaunti ĩyo nĩ akamĩkora na amĩmenye. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ yakwa ũmũthĩ nyende kũmenya revenue itũ, our own revenue ĩrĩa yoyagwo Murang'a, ithuĩ ona ũngĩingĩra obici ya gavana e screen-inĩ thaa ici kũrĩa gwitũ Kangarĩ kana harĩa haitũ Ngonda kana Mũnunga, ingĩenda kũmenya mbeca iria ciraingĩra thaa ici, ngũthiĩ tu o app-inĩ itũ ya Murang'a na nĩ ndĩramenya thaa ici nĩ kwarĩ handũ atatũ, andũ atano nĩ marĩ. Koguo mbeca icio cikĩingĩra cingĩraga system-inĩ, cia effect system-inĩ cigathiĩ cingĩrĩte account-inĩ. Koguo ikĩrutwo nĩ tũmenyaga mbeca ici nĩcio cirogotirwo. Number 2, ũhoro wa leadership skills ĩrĩa tugire nĩ mwakĩrogota na gavana nĩ amũteithĩrĩria na MC nĩ mamũteithĩrĩria mahĩtũkia watho, ciauma rĩ ciathiĩ kũ? Na ndaigua mwago ũhoro wa procurement, niĩ njoke oho njuge procurement ya Murang'a ĩkagwo tender na yanagĩrĩrwo nginya mitandao-inĩ, ĩkanĩrĩrwo magathĩti-inĩ, ĩkanĩrĩrwo. Tũtikinyĩte handũ ha kũnegena ithuĩ tuge atĩ procurement itũ nĩ compromised, nginya rĩrĩa tũkagĩa na auditor general auga kana contractor acio magĩũka mauga. Na ndĩratetera gavana, actually kĩrĩa kĩragiria ndĩmũtetere atĩ kana ndĩmũhũre rĩ, nĩ atĩ niĩ wodi ĩrĩa ndĩrĩ twarĩ na MCA na twarĩ na nominated MCA. Wĩra ũrĩa ndutĩte na mĩaka 2 rĩ, mĩaka yao 10 rĩ, ona matingĩkinyia kuota. Kwanyu nĩ gwakoragwo na nũgũ? Kwarĩ na therũ. Ya tendo ya tenda ya therũ. Kwarĩ na tenda ya therũ. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩũrio nũgũ ciĩkuo. But actually no drama tondũ rĩrĩ ona ciaheo mbeca cia kũhũrwo therũ cirĩ okuo. Ona ndĩrathire na hau haitũ handũ hetagwo Gacũcũ. Nĩguaga kana bani. Kana bani nĩ nyoka nyoka ũgĩthiĩ na hau. Maugaga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ arũgamire hau na ngari na maugaga kwanza nĩ ngari ya thirikari agĩita nũgũ. Atĩ monire nũgũ ũtukũ ciaumũrũrũka ciathiĩ seriously. Koguo mũndũ no agĩite nũgũ nĩgetha kũheanwo tenda ya kũhũrana na kĩ na nũgũ. Ũngĩnyita nũgũ cigana atĩ nĩ waheo tenda ya kũnyita. Number 3 hau twaugwo ũhoro wa leadership. Kĩrĩa kĩratũthũkia kĩrĩa kĩratũthũkia reke ngwĩre ona kĩrĩa gĩtũhorereirie aihũra witũ rĩ ciagĩte gũthecwo cindano ya family planning. Rĩu reke ngwĩre kũu nĩkuo rĩu mbeca irĩagĩrwo nĩkĩo ũraigua my friend haha. Yani andũ magaikara thĩ makaigua marehe nũgũ. Yes. Therũ. Yes. Na mĩrĩo. Na mĩrĩo ũngĩtara mĩrĩo igana ũngĩka tenda ya mĩrĩo rĩ ona thumu ũngĩtara kana thumu ũngiuga nĩ thumu so ũigana atĩa. Projects irehagwo tondũ ta rĩu rĩ kwa mũhiano rĩ ta rĩu ũngĩita county igata igata line kwa mũhiano county ng'ima kana ũheane makorobea matũra magana gũgũ rĩ ũngĩa county atĩa. That is it. Nĩ maigana nĩ maigana mariũkire nĩ marĩkũ mariũki mahethũkire nĩ maigana momire nĩ tũcaũ tũigana twagwatire nĩ tũcaũ tũigana kana nĩ ng'ombe ĩrĩkũ yahunire kana ĩgĩciara. But you see hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ andũ Wanjikũ agĩthurana rĩ athura kĩ tondũ leadership skill na no ũkorwo wĩ mwega wathiĩ waria ũrĩa my brother arauga ũkaria na kamero ũndũ andũ matangĩgũtunyithia nĩ ũrĩa waririe wega no no ũheo mwana no wakinya harĩa rĩ wĩ nyakang'a ona nginya performance ona we mwene ndũremenya. Ta rĩu ngũria ya mũico nĩgetha ndekererie my brother arie rĩ kĩrĩa ona kĩrarĩ andũ rĩ nĩ supremacy battle. Nwanyita ukona okorwo nĩ kaunti ta icio rĩ ona governor no okorwo ona ndangĩhota gũsettle down arute wĩra tondũ MP wana gũkũ nĩ aumĩrire nĩ arenda gũkorwo MP nena CDF yake nĩ arenda kũingĩra governor. Haya governor rĩ nĩ governor ena deputy governor wake. Nwanyita deputy governor wake nake agakira akona atĩrĩrĩ ũyũ governor rĩ nĩ ndaheo tũbeca na hau ndĩmwagagie. So it also depend bara yake kana kwaga gũsetwo gwake kũhota kũruta wĩra rĩ kũrauma kũ. Na kũu nĩkuo tũngĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ seriously hena gathĩna. Ta rĩu niĩ ona niĩ mwene njikarĩte haha ndĩna gathĩna kau ngwĩririka ũhoro wa maĩ nĩ twagĩa na thĩna wa maĩ nĩ ndoya governor ndamũtwara matũra nĩ ũkũhũrwo nĩ ona nĩ mekwanĩrĩra manegene governor akerwo atĩrĩ gũkũ kĩhonia gitũ rĩ nĩ maĩ ma irrigation. Rĩu kũrĩa twathiĩ ũhoro wa irrigation wĩkũ wĩ international government ũgakĩũria atĩrĩrĩ rĩu ndũngĩhota gũgĩkora MP egũkwĩra ena CDF ena kĩ na tondũ thirikari ĩno nĩ ya andũ othe rĩ ũgakiuga atĩrĩrĩ ũyũ tondũ ti deputy governor wĩingĩre gwa PS waingĩra gwa PS wathiĩ PS ya kwĩrĩra maya kwĩra the next message ũkũ receive tondũ we nĩ ũthire gwa PS na ndũnahĩtũkĩra harĩ niĩ ũhoro wa mũcemanio ũcio kana ona ũhoro wa indo icio nĩ wakanjwo. So ũkũgĩrĩte kĩndũ gwa PS ũtware gwaku Liz mũrĩe na ciana ciaku ĩ kana wathiĩ wahang'aĩ mũrehe mũrang'a kwanyu ĩ mũteithĩke. The supremacy battle is a problem. Thank you. Thank you. Thank you. Twĩna Mũnyui ndũkamake. Nĩ tũkwamba gwĩkĩria hanini tũgũcokeria na tũkũrora rĩrĩ onacio siasa cia gũkũ matũra-inĩ nacio ikĩhana atĩa na ũhoro wĩgiĩ quality atĩ rũhuho rũrĩũkaga he rũhuho rwĩtagwo rwa ngoma ciaka nĩũĩ nĩ ũrũĩ kũrĩa kwanyu Karũri kwanagĩa na rũhuho ta rũu kũu no rwage gũka na njĩra ya ũritũ tondũ nĩ twakĩte. Nĩ ũranindika rũkũngũ. Ningĩ mĩgũnda nĩ nini no nĩ cia goro. Twĩna wakiri Charles Mũnjui tũgũkorwo tũgĩcokereria ona Boris Mbugua na ningĩ ona bo ndamwĩtire andũ maranjĩrire ta wĩtagwo senator atĩ Ngunju wa Mathenge tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraka. Ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia atĩrĩrĩ Mũnyui nĩ njũĩ ndeto icio nĩ nyingĩ mũno tondũ kwĩna andũ maroiga Ngwĩciria ici nĩ ndeto tũrĩcithondekera mũthenya wacio, mũthenya ũmwe, ũhoro wĩgiĩ why maybe MCs matangĩhota ku oversight governor, ka ũhoro wĩgiĩ kana nĩ tenders kana nĩkĩ, no macio nĩ maũndũ hihi itagũtindanĩra mũno na mũthenya ũmũthĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mũnyui, mahĩtia marĩa makoneka 2027 mweri 10 rĩ, mekwambĩrĩria gũthondekerwo haha, toguo iga ndakwĩra mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ĩrĩ ngĩtinda ngĩthiĩ kũu. Rĩu thaa ici nĩ kũhoreria kĩondo. Gũthondeka cash. Anjĩrire ĩtagwo mũrigo. Gũthondeka mũrigo. Arĩe cash. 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 Anjĩrire nĩ gũkunyĩra andũ, gũkunya. Anjĩrire nĩ gũkunya, ngamwĩra aca kanja gũkunya rĩ, nĩ atĩ mwena ũyũ ngaiga ngiri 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 matano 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 mũndũ. Meri meri. Nacio ngombo ciakwa na gũkũ nacio nĩ ndĩramenya Kamau nĩwe wĩna igana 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 ũguo. Andũ ake tũgwĩka atĩa? Ciaca ici twambĩrĩrie kwaũra kwaũra aris na arĩa angĩ marĩte kuga atĩrĩrĩ, reke tũrore nĩ tũrakũheire mweke, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, aingĩ rĩu maraitwo nĩ nyama cia itarũrũ kũrĩa nĩ ũhetwo wĩra. Tiria ciĩ kanua. No tiria andũ aya tũcoke tweherie siasa, tweherie rĩrĩ, tweherie ũigui marakara. Eh? Toguo Tuge oiga sober. Mwarimu ũteithagia ciana kũhĩtũka chemistry nĩ atige gũtuo head. Nĩ ikare hau he chemistry. Wakorwo ihũra nĩ kĩmũrĩ. Bas. No onako no ahĩtia mũno. Na kera. Tondũ rĩu nĩ ngũhũrwo mũno nĩ andũ arĩa matangĩenda mekũhũra mũno. Ũcio nĩ mwega hau nĩguo tuge atĩrĩrĩ, kaunti ĩno rĩ, kwa mũhiano, why kaunti ya Murang'a yarĩ number one and not Embu? Absolutely. Gavana ũcio abatiĩ gũkorwo egũcokio tondũ tu nĩ arĩa araina siasa kana tondũ wa ũhoti nĩ ahota gũkinyũkia kaunti ĩyo? Ũyũ MP ũyũ rĩ, nĩ ahota egũcokio nĩkĩ? Aya, MP ũyũ rĩ, nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩ gĩa senate kana kĩa gavana? Ona to ũguo gavana ararĩ kuo mĩaka 10, arekire atĩ arenda gĩtĩ gĩa senate. Alafu na president. Ĩ atĩ kana either kana mena ndũgũ na president, kana mena ata na deputy kana mena ũ ĩhĩ kũrathiĩ ahana andũ aya megwĩkwo atĩa? Na tondũ na ningĩ nĩ wega tondũ tuona kanitha ta Ngai aratũmbire gũtũhoreria ita rĩrĩ. They may not maybe have maybe influence nene mũno, hihi andũ mahota gũkorwo mena consciousness. Tũrore kĩ, Mũnyui? Nyambe njuge na number one, the reason as to why Governor Kang'ata e igũrũ ũguo igũrũ nĩ ũndũ wa ũguo erirwo nĩ governor wa Nyĩrĩ. We nĩ wĩra ararutĩra andũ, we ndararora ũhoro wa rũciũ, onakorwo nĩ ararora, ararora na strategy, aramba na kũrutĩra So there is andũ time. Wĩra. The first thing you must do is serve people o harĩa ũrĩ. We maũndũ mama we andũ mareciria ũcio ũrakwĩra ũguo ũreka tiguo kwagĩrĩire, nĩ ũkagwa rĩ, mwĩre nĩ thengio mũno. We thiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra, trust me, it pays. Ona ngoro-inĩ yaku nĩ ũkũigua wega, ona ũgĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũkũigua wega. Number two, njuge he maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo matiganĩte, tondũ ndũkere mheshimiwa Rigathĩ Gachagua atige kũ receive andũ, ekũma receive ĩ megũka ĩ, na ũmenye andũ matirakoma. By the way, njamba ya wĩra waigua mũndũ ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩa ũrarũgama nĩ athiĩ wa mũnyoro, ndũrona toro. Kwanza ũra-analyze video ũigue harĩa kana harĩa handĩkwo auga atĩa, ũũ nĩoka nĩ aririe ũhoro wa kũna, nĩ ngenirio nĩ ũrĩa aririe ũhoro wa gũkũ, ũkoria ĩ mũndũ nĩ endorsement areka ũyũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ na ndĩrarĩ kuona. Na hĩndĩ we kota ũrathiĩ wa mũnyoro. Tũrageithania. Kota arũgama kĩamba. Tiga nyambe ndĩkie nĩguo conversation ĩno mũnene tũmĩkinyie harĩa yagĩrĩire. Tũrageithanirie, rĩu andũ mararara mũndũ akĩnyua Panado na ndawa iria ingĩ, tondũ nĩwona mũndũ ũngĩ ningĩ nĩokire na gĩtĩ kiuma gĩaku nĩ ũraendocĩtwo. Gũtirĩ mbica irathiũrũrũka mtandao ta cia ngeithi. Ĩni. Ona mũthuri ũcio kwendaga gũrĩrwo karuma, former deputy president, tondũ no mũhaka ethugue moko ageithirio nĩ andũ, o mũndũ arakirakira agathiĩ kũndũ kũrĩkũ. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, in order for us to get quality Wenda people, kuga atĩ gũthondekwo Ageithia massage mũndũ wa parlour. Massage Kĩambaa parlour, Monday. tondũ rĩu rĩ, andũ a Kĩambaa maigua nĩ kũrathio rĩ, na mageka atĩa? Magathiĩ. Na makauga rĩu nini na mũndũ agekĩra rĩu timu yaku nayo agekĩra, akauga rĩu nĩwe nĩwe, nake ũngĩ naiga nĩwe rĩu ona nĩ ng'ania. Ngauga atĩrĩrĩ, Kũu andũ makagũra matonyo ma kũrĩa wa mũnyoro gũtira We na wathiĩ na Monday matonyo na ma mũndũ ũngĩ ũgathiĩ na Friday. Ndirauga andũ matigathiĩ, reke andũ mathiĩ, but we are saying, so how do we resolve the issue of andũ aya othe nĩ moka? Number one, ambunge aitũ onakorwo nĩ moĩ kũ insulate, they know how to insulate themselves, na nĩkĩo ũtangĩhota kũruta MCA ta ũyũ ona ũngĩenda. It is easier kũruta president gũkĩra kũruta MCA, tondũ recall gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ta kũ recall MCA kana MP. Nĩ mambe mauge rĩu Party primaries igekwo nĩ IEBC. Let us not have a discussion about that. Ĩyo noyo njĩra ya gũtuithania andũ njamba ya wĩra. Atĩ IEBC nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho even today. No nĩ kũ invite inviteagwo nĩ kĩama. Angĩkorwo rũu nĩruo rũhonge rũrĩa rũtuithanagia macira rĩ makonainie na gĩthurano rĩ, rũhonge rũu nĩruo rũtũneaga ũyũ nĩwe wacinda rĩ, nĩ rwambĩrĩria ũhoro wa ithurano harĩa kĩandanda hanini. Ruge mũndũ ũyũ nĩwe ũcindire kinya party primary. Ndũkariganĩrwo kinya IEBC, IEBC kana tene kũrarĩ register no nĩ wishi wishi. It should be IEBC. Yes. No ĩrũgamie kĩama na ĩkĩrute thĩinĩ wa register nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtinekithia party primaries ũrĩa ciagĩrĩire. Katũtangĩkorwo tuge gĩthurano gĩgekwo mũthenya ũmwe kĩa party primaries, mũthenya mũna, andũ nĩ moke. Na akorwo we ndũgwĩka rĩ, ũheane gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria wĩke party primaries, tondũ gũtirĩ kĩama gĩtagĩrĩirwo nĩ Nĩguo andũ gũkorwo na capacity. matikaroge ciama iria ingĩ. Mũthenya ũmwe ona tiga kũrũga, do you know register ndũngiuma ũcoke tondũ nĩ ĩhingirwo. Rĩu wa kĩama gĩkĩ wa kĩama gĩkĩ mũthenya ũcio no ũthuranire mũndũ ũmwe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ we ta rĩu ũgakora andũ aingĩ gũkũ na maragia gũkũ bara-inĩ matithiaga gwĩka ithurano cia party primaries. No kĩrĩa kĩa mũthenya ũrĩa hau nĩho athiaga akaiga ngari kũraihu nene mũno agathiĩ gũthurana. No athurĩirwo mũndũ ũrĩa ũgũka kũigĩrĩra moko tene nĩ mũndũ ona rĩngĩ ũtarĩ na interest icio nyingĩ cia mbeca, na nĩkĩo ũrona mbeca igĩikio mũhuko. No nĩguo mũndũ ona tondũ ona anene a ciama no mekũheo kanyamũ. Mũnene ona akorwo ndũĩ andũ arĩa rĩu marĩaga kanyamũ kega nĩ anene a ciama. Bata no wambatĩrie kĩama gĩaku gĩkinye hakuhĩ kwa mwathani biũ, gĩtuĩke nĩkĩo andũ marenda, tondũ kumanagia na hau ikinya rĩu rĩngĩ nĩ kwa Jehova. Atĩ rĩu kwĩragwo kwaũra kwaũra. Nĩkĩo kĩu rĩu gũtirĩ kĩama Rĩu nĩ kĩngĩ. kwamũkĩra mbia. Thank you. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo ũrĩa wĩna mbia na gavana acio no kũkĩrĩa mararĩthondeka indo, no gũthondeka no gũthondeka marathondeka indo rĩ, we ũreciria mũndũ wa kawaida mwega ũcio Ngunju ũraria ũhoro wake rĩ, akahota atĩa kuona tigiti ũcio? Koguo mũthuri ũyũ ũranjĩrire araharĩria mwere. Angĩnengera mũndũ mwene kĩama merĩ rĩ, Nĩaramenya. S angĩnengera mwene kĩama merĩ ũreciria we no ũheo atĩ tondũ nĩ ũrũgama ta nĩ waragia wega mũno gũkũ Kĩmũrĩ. Andũ mariugaga mũndũ ũcio tiwe tiwe nĩ Ngunju. Ũreci mũndũ ũcio kũnengera mũndũ ũcio tondũ ena merĩ haha, amũnengere tigiti, amwĩkĩre nguo yake, andũ maiga mũndũ ũcio akĩrĩ na nguo ĩyo. Watarona mũndũ ũcio ũrĩa thakara, nguo ĩyo ararĩ nayo ya papu ĩrakĩrĩ ĩyo ĩramũcong'ihagia. Rĩu mũndũ ũcio akĩhutio na ageithania rĩu icio nĩcio rĩu ngeithi cia mũico. No nĩ Ũrenda kuga ona arĩa maracerera Ũgakorwo na ngeithi ingĩ. atĩ Ũgakorwo na ngeithi atĩ ici nĩ kĩrĩa, hena ingĩ. Hena nĩ preliminary. Hena rĩu. So what we are saying is, if we genuinely want to change our region and our country, reke party primary ikorwo ciagĩrĩire na iheanwo holiday nĩguo mũndũ ndakegwatie. Andũ othe ona kaba ũgatĩra gĩthurano kĩrĩa main, no gũcagũra mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkua tigiti wa ũcio mũrenda rĩ, you make sure you have influenced that. Tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo ti tuguo tũrauga nĩ andũ akũrũ kana nĩ andũ anini. We have very young MCAs, we have very young MPs, we have a very young president. By the way, even very young governor, mawakiri. very young woman reps, very young K na the other one. Tu woman rep wa Kenya for example, very young people. Koguo niki giki kiratũma atiriri kinya ni mara disconnect na Gen Zs na andũ anini, matira understand gũtuĩka competence nĩ kuga atia, matira understand good governance nĩ kuga atia, matira understand burden of life ũrĩa ĩ crazy. Atĩ rĩu andũ maroria nũ ũngĩtũhũthagĩria mũthara Okay, ta jatiriri wakiri. Onake ta mũthuri ta Gachagua na nĩ mũrata witũ na ngwĩciria twĩ na njenga tũkũbanga mũthenya ũmwe twĩke kĩbindi. Tũkenda gwĩka ta mũthenya-inĩ. O ta Kĩmũrĩ, rĩrĩa ena gũkũ. Wakiri, he andũ marauga atĩrĩrĩ, onake no atũteithie, tondũ ta rĩu kwa mũhiano rĩ, nĩ ageithia mũndũ, acoke arokio igoti-inĩ na macira ma ungumania. Onake hihi no atũteithie gũkĩgeithia andũ wega. Ĩ tondũ rĩrĩ, ĩ tondũ, ndiũĩ kana nĩwanyita. No, ndĩranyita. No, watheka rĩ, gũkuoneka tarĩ ũru ndĩroiga. Aca, no, it's a very That's a serious very thing, serious comment. Whether any political party, mũndũ ũcio ũrĩtuĩka nĩ arĩgeithio rĩ, ĩ tondũ nĩ atigaria ngeithi rita rĩmwe tu. Natikuo? Ya final. Tu andũ makauga atĩrĩrĩ, angonanga macira ma ungumania anga no mega tondũ rĩ, angĩkorwo kwa mũhiano ũrathitĩrwo mirioni 500 wĩrwo ũige 50 rĩ, nĩ ndũkuona nĩ biacara njega. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩwĩciria mũno. Tũkohore nawe birioni birioni igĩrĩ. Acha. Manyuire kengwe. Tũnengera na matano. Tũkohore birioni. Ona tũngĩcokia ciringi ya matano rĩ, Ah, kirimu twatigarie mũnengere kĩ- merĩ. we me, ona no tũkũhe ona icio ingĩ. Na kũguothana majaji na kĩ, tũtigie ĩmwe. Ĩno nĩ conversation ĩbatiĩ kwario. Atiriri Ndiritu 2018 rĩ kwarĩ na center ya mosho moja hapa hili ndiĩ kana no mũririkane yetagwo gũ sanitize wakorwo wĩna uma na gacira wathiaga haha hapa Capitol Hill ũgeherwo nĩ wewe kũ mosho moja wathera taira wathera taira wacoka wathiĩ Karen hĩndĩ ĩyo 2018 rĩ Karen hĩndĩ ĩyo 2018 president akĩrĩ the current president rĩ wathiĩ kũu nĩ baba njũru rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Alizi mahĩtagwo ta kĩrĩa gũkũ na arĩa magĩthiĩ haha rũgongo rĩ makorwo mĩena yothe correct. Yes, rĩu rĩ kwĩra mũthuri ti wa Munyoro wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ atuĩke favor agĩtũgeithĩria andũ ega mũndũ ũrĩa tu ũngĩhota tondũ we rĩu kĩrĩa areka thaa ici rĩ kwaria marĩ nĩ ara play to the gallery na hĩndĩ ndĩrerĩte andũ mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ ti ithuĩ twathiĩ mwena wake nĩwe woka mwena witũ mwena ũrĩa tuma as a population akinyĩrire mũingĩ no ĩni nĩwe wakinyĩrire mũingĩ na rĩu William Ruto na batoni yake na Raila Odinga rĩ nĩ gũteng'era marateng'era thutha mũingĩ wĩna gũkũ na Rigathĩ nao nao marateng'era na gũkũ na rĩngĩ kĩa tũma ngwĩre ũguo nĩ rĩrĩ when Rigathĩ rĩrĩa aumire arutirwo thirikari-inĩ rĩ okire agĩũka kwĩiguithania na maũndũ maitũ maũndũ ma payslip ti Rigathĩ warehe payslip nĩ twahihinyagwo tene nĩ ma MP maũndũ ma uchumi kũritũha ti mheshimiwa Rigathĩ warehe maũndũ mau makoretwo kuo ona uchumi kũritũha na mabarabara gũkorwo barabara cia mau nĩ cirũgamĩte they have not come with Rigathĩ Gachagua no nĩoka na anyita ona atĩrĩrĩ na nĩma reke nyitane na andũ aya na ndĩmatongorie na nĩ araruta wĩra mwega mũno no rĩrĩ nigetha twehererie mheshimiwa Rigathĩ mũrigo ũcio tondũ nĩ mũndũ na rĩngĩ na interest ciake ta mũingĩ rĩ nĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ na rĩu we mũnene tondũ rĩu we wĩ mwena ũyũ tũrĩ nĩ ũrokire mwena ũyũ tũrĩ tũrĩ na tũmawatho tũnini rita rĩrĩ tũmawatho twĩ natuo tũnini wa mbere gũtirĩ kwendosi mũndũ ndũgoke woe mũndũ ũnyite rizi ũmwĩke ũguo guoko na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ rĩ ndaratũtetera ndeto cia maĩ kana ũnyite mũndũ ũngĩ ũguo mwe igũrũ na rizi nĩwe ũtũra haha hũranaga na maĩ make wa Kenyona ndũranyita ero kau nĩ kawatho ka mbere ũreke twĩthurĩre we karĩa ũkĩenda ma nĩ tũgakũhe na kama korwo tũtirĩ nĩwe ũratũthondekera rĩ tũrehere kama no andũ arĩa ithuĩ tũgwĩkĩra kĩama-inĩ kĩu primaries-inĩ icio mheshimiwa Munyui arauga rĩ ithuĩ tũtigĩre andũ arĩkũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakũhe andũ a kũruta wĩra no tiwe ũgatũrehe tondũ andũ aya moka hau rĩ tiwe tũtiramatũma mokage kũrutĩra mheshimiwa Rigathĩ wĩra ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ atĩ munipatie watu waende wakanilinde bunge nikipeleka mswada wanipitishie. It is not about you wenda kũnjana watiganĩrie itungati we atĩ ĩhĩ ti itungati tũkĩrĩkani ndĩri tu ndũrathikĩrĩria na nĩ ũrĩtuĩka seneta wa Njĩrĩ koguo ũgathikagĩrĩria haya itungati tũrĩkanĩirie onawe ndũkanathiĩ kũnjĩra ona nĩ ndĩtuĩka kĩndũ ĩĩ no ndũkanathiĩ kwĩra andũ a Nyĩrĩ wĩ gĩtungati ũheo ta rĩu ũngĩthiĩ Nyĩrĩ uge wenda kũnjĩra ta wĩingĩri wa Munyoro rĩu nĩ ũguo nĩ watuĩka senator. Ndatuĩka senator It should not be like That's that. what we are saying is that's a problem. It's a That's what we problem. need to deal It should with. not be like that. Ngwĩrire akorwo ndũkanathiĩ kuga wĩ gĩtungati tondũ rĩu ithuothe twĩ itungati ndeto ĩyo nĩ ĩthire ithuothe twĩ itungati ithuothe no tũhote kwĩyambia kwanja we Kimathi wa Wachiuri mwĩte kwanyu wĩ wa mũthirimu wake ĩ harĩa no rĩrĩ nĩ gĩtungati na it is not a problem or it is not a qualification toguo tugire haha no rĩrĩ hau hangĩ rĩ na nĩ wega ndĩrera andũ aya nĩgetha ũhoro ũyũ wa gũthiĩ wa Munyoro utige kuoneka ta ũrĩ ũndũ mũnene. These are consultations iria areka na nĩ njega mũno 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 harĩ mũingĩ na harĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya na nĩtũramwĩra ona nja rĩ athiĩ na nja na athiĩ na nja ya Mount Kenya rĩ ndagathiĩ kũrehe andũ o ũguo andũ o ũguo nĩkĩ athime na gabirũ athiĩ ambe arore integrity mundu ungihota kuramata indo cia muingi mundu utari na macira ma ũici wa mbeca mundu someone who is not a criminal athii riu aturehere andu acio outfit yaigwo haria ri ikorwo ni irendeka no nake ndakoere ndakoithia andu guka uga atiriri tetu ni ng'ania kana riu uke tetu ge mundu no ngunju wa mathenge ona wauga ni ucio ri Ithuĩ ta mũingĩ rĩ nĩtũkwamba tũrore mwanake ũcio. Mũingĩ wĩna ũgĩ wa kũigana. Mena ũgĩ na nĩkĩo ndĩramera. Mena ũgĩ na nĩkĩo ndĩramera atĩrĩrĩ. Angĩkauga thurĩrai thigari. Itungati. No, we should reach a point where mũingĩ tore na ũiganania wa haki wa mũtu. Let me ndĩritũ. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ ogĩ mũno. No tugaga ũguo ĩgakorwo ĩrĩ cliché atĩ wajinga walisha Kenya, but it is true. No rĩu wanasiasa macokerete kĩũndũ kĩu gĩgakorwo nĩ kĩũndũ gĩa nĩ ta kĩnyũrũrio. But tũrĩ andũ ogĩ mũno ona tũgĩthura mũndũ wa gaburana kamwe nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ gaburana gaka kamwe gatigatũteithia ona tũkoragwo tũkĩ expect, even we did not expect much. Na nĩkĩo kũrĩ constituency imwe bũrũri-inĩ ũyũ ithuraga mũndũ ũcio rita rĩmwe tu every time tondũ mathiaga harĩa magakorwo you know, but they should change na nĩ wega macenjie na harĩa marĩona wa Munyoro makamwĩra wĩ sawa no ndũgatũrehere andũ reke tũkũrehere. Thank you mũno. Na mwageithio nĩ Senator John Kenyua wa kũrĩa Laikipia. Ndĩrakĩmenyithio atĩ maseneta nĩ maraturũrirwo kũrĩa Senate na atĩ kwerekeirwo bunge. Senate nĩ njũĩ nĩ wega kũ lose your dad na pole sana kuma kũrĩ Kĩmũrĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ okaga gũkũ rĩrĩa akĩoneka. Ũguo nĩ njũĩ senator wakĩhorera wega nĩ njũĩ no ũrĩgĩũka twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte. Senator Kenyua nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Laikipia. Liz, bunge hau nĩho ũhoro ũrĩ na nĩho tũkuona ũhoro wĩgiĩ peace, andũ matige gũthakĩra arĩa angĩ tondũ maũndũ maingĩ marĩa makomeire kuma harĩa ngĩti-inĩ wona nĩ mawatho mahĩtũkirio nĩ bunge. Mahĩtũkirio bunge 1.5 nĩ mbeca nyingĩ mũndũ wakwa. Yes. Nĩ ũĩ ũguo? Absolutely. Na 2.575%. Tũgwĩkwo atĩa tũkiuge atĩrĩrĩ county nĩ twamenya twathoma na Kang'ata na Liz na arĩa angĩ nĩ aya tũgatũma bunge tondũ kwatuĩka thĩna witũ bũrũri ũyũ nĩ National Assembly. Tiga Senate no tũmenye ũrĩa tũrĩka nayo we. No bunge nĩ aya tũrĩtũma thĩinĩ wa bunge na ti Kenya kĩrĩma. Nguga atĩrĩrĩ aya tũrĩtũma thĩinĩ wa national government rĩ nĩ andũ wa mbere mena ũmenyo na ũhoti na ũtaũkwo o harĩa tuma ũkĩambĩrĩria. Nikĩo tugire atĩrĩrĩ mũndũ oka akwara raini akũhe mũtu rĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũrĩe na rũciũ mũtu ũcio ũthire rĩ nĩ weyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndamwĩhokeria rũciũ rwitũ tondũ ona to rwaku tu nĩ rũciũ rwa itũra tondũ rĩrĩ harĩa nĩ nyũmba ya icirĩro na harĩa ti hagũthiĩ uge atĩ ũrĩa waheire andũ mĩtu mĩingĩ harĩa wathiĩ kũmateithia gũtua matua marĩa megũtuo harĩa marĩa matangĩtuĩrwo na harĩa atĩ tondũ nĩ tuoka na tũpracas twanegena twanegena ithuĩ twanegena twakinyia hau inegene ritũ rĩteithĩkaga kana rĩtuagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro. Na no kuo ũronire atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire inegene rĩa Gen Z rĩ Gen Z nĩ marahana ta marataũkĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo nyũmba ya icirĩro gũkĩra andũ arĩa me kũu thĩinĩ. No moneke me ciana no moneke marĩ anini no nĩ mathoma watho. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa bill ya finance bill yarehirwo rĩ Gen Z mamĩtambuire yothe ũguo ĩgĩũka makĩonaga mahĩtia me haha no andũ aitũ arĩa twatwarĩte kũu rĩ matiũĩ. Niĩ rĩ nĩ kũhotwo ka nĩ kũhotwo tondũ matwarirwo nĩ hũĩ hũĩ maybe ya kĩama kana nĩ warehwo nĩ mũndũ auga we wĩ mwega no wakinya kũrĩa rĩ ona ndũrĩ na ona ũngĩũrio nĩkĩ gĩkoragwo karatathi-inĩ kau rĩ ndũrĩ na ũmenyi wa kũmenya. No wanyita? Number 2 capacity. Capacity. Ndĩraiguire mheshimiwa deputy president mheshimiwa Rigathi auga atĩrĩrĩ we kĩrĩa kĩramũtura rĩ na hau nganyitanĩra nake no na no andeithie kũnjokeria kĩũria ngũria ũmũthĩ. Araugire atĩrĩrĩ andũ arĩa maumĩte other province kana andũ arĩa maumĩte county ingĩ and especially county cia western county cia nakũu andũ acio makoragwo marĩ athomu mũno. Number 2 makoragwo marĩ mawakiri na hĩndĩ ĩrĩa ona mawakiri nĩ marathiĩ kũgeithio na makageithĩka nĩ mageithĩtio biũ na aramerire atĩrĩrĩ inyuĩ mume obici cianyu rĩu mwĩ mawakiri mũthiĩ mũka twarwo bunge nĩ andũ anyu nĩgetha mũhote mwakinya kũrĩa kwaragia ta andũ arĩa ana kũrĩa ndĩraria ũhoro wa Mount Kenya nĩgetha mũkaragie ũrĩa andũ ana kũrĩa maragia tondũ acio maragia inyuĩ mũgakira tondũ mũtikoragwo mũgĩtaũkĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Wanyita? Namba 2 arauga atĩrĩrĩ Na niĩ nĩ ngwenda atĩrĩrĩ, mwambĩrĩrie gwĩbanga na gũgĩthiĩ gũcerera Wanjikũ, tondũ Wanjikũ akĩũĩ wakiri ta rĩu ũyũ wakiri ndĩmuonaga TV-inĩ, no ũmũthĩ nĩ ndoka ndamuona na ndaigua tena kaũndũ. Koguo angĩthiĩ na kũrĩa matũra rĩ, nĩ aroneka ta angĩiguithia andũ na agĩthiĩ kũrĩa arie. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩnake Liz ũrĩa ũtarĩ wakiri ĩ, na nĩ ndathiĩ ndageithia mheshimiwa former deputy president ĩ, na niĩ ona nĩ ndĩratwarirwo county government ĩ, ndĩrakĩhota kũmenya mawatho ũrĩa mathondekagwo ma county, nĩ ndamenya ũrĩa ka budget gathondekagwo, koguo nĩ ngũikia ritho, nĩ ndamenya haha hekagwo atĩa. Angĩkorwo rĩu niĩ nani no nyende gũgĩambambata ngĩthiĩ national government ngateithĩrĩria harĩa ndĩrona horĩte rĩ, ũrenda kũnjĩra deputy president akuga tondũ ndirĩ wakiri rĩu ndigũthiĩ gũkĩhoya kana gũteithĩrĩrio. No ma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ingiuga atĩrĩrĩ, itua nĩ Wanjikũ, itua nĩ kũmenya mũndũ ũcio rĩ, andũ acio mwĩnao rĩ, nĩ mũronire mamũrutĩra wĩra. Matua marĩa maratuirwo kũrĩa thĩinĩ wa national government rĩ, marĩa marehirwo ũhoro wa financial bill yoka rĩ, marĩ tũkinye hau tũrehe haro Kenya ĩ, kana andũ arĩa matwarĩte hau rĩ, marĩ mũteithie. Actually tũblĩmaga mũnene wa bũrũri, no mũnene wa bũrũri ĩgĩgakinya kũmũkinyĩra rĩ, thĩna warĩ kũ? Thĩna warĩ mbunge. Nĩ gũkoragwo committee ciothe, kwĩna finance, kwĩna budget, kwĩna na koguo maũndũ mau mambaga gwĩkĩrwo thĩinĩ wa committee, magĩcoka gũka makinye harĩa nĩgetha tũtwarĩre atĩ ona governor tuge twĩkire kana president twĩkire, already nĩ mũcirĩire harĩa. Koguo kĩrĩa macirĩte nĩkĩo matwarire, na koguo ona mũnene ahũragwo mbara ya ajumbe ingĩũrio. Koguo ahũrirwo mbara ya ajumbe arĩa matahotire kũmũteithia gũtaũkĩrwo nĩkĩĩ kiuma hau, na rĩngĩ timing yao ndĩarĩ njiganu. Wa mũico yakorwo niwe wamerire onokorwo nĩo we rĩ, ta rĩu gwitũ rĩ county rĩ, gavana no arehe kĩũndũ, na tondũ tũrĩ athomu rĩ, na tondũ tũrĩ atongoria nĩ tũregaga. Mũtigecirie atĩ tondũ ndĩrauga Kang'ata nĩekaga nĩekaga, nĩ tũregaga. Ta rĩu kwĩ maũndũ twambĩrĩirie na nĩ twambĩrĩirie kũmatinia, tũkamwĩra haha ĩno nĩ twekire ta piloting no ndĩrathiĩ wega. Nĩ gwĩkagwo public participations. Nigetha rĩrĩ kĩu mwathiĩ kũhĩtũkia kũrĩa bunge rĩ, Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa nĩetĩkĩra. Ta rĩu ndĩrakwĩra heane for example na maĩ maitũ ma Kĩnyona marĩa marehete mbara thĩinĩ wa Kĩgumo constituency na magathi. Andũ a Mswasco rĩrĩa mokire rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na mũcemanio wa kwarĩria Wanjikũ ũcio, nĩ tũkuma haha tũrarĩhaga mbeca ici twathiĩ ici. No mahĩtia mokĩire atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrauga ũkora na mĩkora ĩihũrĩte nginya maobici, mokire moya imũndũ ciana kũu barabara iria ihũyũkaga matwarwo harĩa Golden Palm. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ wĩke mũcemanio na marauga nĩ mekire public participation, nĩ mahĩtũkirie bei ya maĩ ũrĩa gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo kwahĩtũkirio rĩ, kwarĩ na MP, hĩndĩ ĩyo kwahĩtũkirio rĩ, kwarĩ na MCA. Itemi rĩake ta mũtongoria mũthure ũngĩtuĩka meciria ma andũ kana kanua ka andũ ga gũthiĩ kũmatetera rĩ, arĩ kũ? Nĩ amenyire nĩ kwagĩa ũguo. Thank you, thank you. Teke njuke kũrĩ we tondũ nĩ njũĩ kahinda gatarĩ haraya ngũkorwo ngĩingatwo nĩ Mercy. Mercy gũkinyaga haha kanyingata na njĩra nene mũno. Yes. Nĩ tũiga tuona ta hena thĩna mbunge. Koguo it doesn't matter kana marĩ a ngirini, kana marĩ kĩ, kana marĩ a usawa, kana marĩ o ũrĩa marĩ. Tuga hena thĩna either competences, ũhoti wa mũndũ, you know, na no wega. No rĩrĩ, president rĩ angĩgoka gĩkũyũ-inĩ rĩ, oige ĩĩ nĩ ma ndarĩ na kura cianyu 47.4%, ngĩmũhe ma CS maigana, by the way rĩa mũico mararĩ maigana a Kabogo matanoka? Nĩ ikũmi. Twĩna ma CS maigana? Central na nana. Twĩna anana. Twĩna ma PS maigana? Matingĩtarĩka. Amwe ona ndimoĩ no nĩ njiguaga mekuo makĩria ma nga 10, ma nĩ 10 kana nĩ 9. Yes, na ingĩ no mothe aingĩ. Haya, ona tũkĩrĩrĩ committees rĩ, wakorwo kwanyu nĩ budget na kĩ tũihũirie makamĩtĩ ũguo, ngwĩciria nga Gĩkũyũ othe mahetwo ici cia kamĩtĩ ciothe handũ ha arũme. Angĩgoka auge atĩrĩrĩ, ona mũtingenetie na no wega, no arĩa ndĩramũhete rĩ nĩ maramũteithirie kĩrĩa kĩrĩa ndamũnengerire 47.4% ya thirikari rĩ, Mwĩkĩte atĩa? Andũ acio rĩ, mwĩkĩte atĩa nao? Mũnyui. Itanoka hau ndagĩka ĩmwe tu njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene witũ na ma MPs nĩ atĩ ndiũ no amerire they are an extension of the executive, atĩ rĩu no mũhaka wĩke ũrĩa president arenda na ũrĩa cabinet ĩrenda, atĩ we ona nĩ ũthiaga kũ defend position raia ĩreganĩte nayo. Na we wandĩkĩtwo wĩra nĩ raia, by the way, ndwandĩkĩtwo nĩ president kana ndwandĩkĩtwo nĩ cabinet, we wandĩkĩtwo nĩ raia. So raia harĩ ĩrĩ raia ĩ gũtirĩ na security, uga gũtirĩ na security. Nĩ ũronire last week, I think last week but one, ndeto ĩno ya SHA ĩthiĩte mbunge, ma MP ya UDA makiuria ciaria very pertinent, including Kimani wa Ichung'wa, akiuria akiuga this thing is not working. Do you know people are surprised, makarigwo kũrathiĩ atĩa, because that is what an MP is supposed to do. Akorwo ndũ ndũraruta wĩra, ona akorwo president mũraraga nake mũkĩria story na kana mũkĩaria, that thing is not working. Where you are representative of the people, ũrũgamĩrĩire andũ maũndũ mao thĩinĩ wa mbunge ĩyo, na nĩkĩo magũtũmĩte kũu, maũndũ mothe ma health, ma security, ma na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Koguo MP nĩ mambe marũgame ta ma MPs, matige kũmenya maingĩrire na kĩama kĩrĩkũ. Maingĩra kũu nĩkĩo gũtakoragwo kura ya yellow na ya blue. Ĩtaragwo ĩ kura, marũgame na andũ maũndũ marĩa maramagia. Number two, njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, ta rĩu ona ndigwĩciria nĩ mageretie kũmethana mathimũ na kĩ, andũ acio maminista na kĩ, tageria. Aca, ndingĩmetha. You'd be surprised. Ndingĩmakinyĩra. Na ti ũndũ personal, rĩngĩ ũrenda kwĩra mũndũ haha hena ũndũ hana ũtariĩ ũũ na ũtariĩ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa hana ũũ, no communication ya mũthemba Ũrauga ũyũ. Nginya maraheirwo? Ndiũĩ kana acio nĩ Kũrĩ wethete? makekinyĩte, kana nĩ makimenyete. Mũthuri ti Kabogo nĩ mwethete? Ndimwethete, let me be honest, ndimwethete. Okay. But what we are Kinyanjui nĩ saying, mwethete? aca, ndimwethete. Kagwe wa gwitũ? Ndimwethete. No korwo matirĩ Ndimwethete tondũ rĩ, niĩ maragĩikarĩra ndetagĩrĩra gĩtĩ. wambe Kana mwethe okorwo mwena matirĩ ngunji. Matiikarĩire gĩtĩ, ona matirĩ maramenya gĩtĩ kĩ. What we are saying is, no mũhaka mũndũ mũriganĩtie nĩ akĩragĩrio, na rĩu twarie rĩu nĩ twĩ gĩkũyũ-inĩ, rĩu andũ acio mamenye matinaheo wĩra ũcio tondũ nĩ njaruo, maraheirwo wĩra ũcio purely tondũ nĩ agĩkũyũ a Mount Kenya region. Koguo rĩ, ona ũgĩkaga maũndũ ma bũrũri rĩ, ta menya maũndũ ma kwanyu, okorwo nĩ ICT rĩ, nĩ atĩa mĩtaratara ya ICT ĩ Mount Kenya region ũngĩhota kwambambatĩria andũ acio nĩ national. Thank you very much. No no he andũ eka atĩa, tondũ ndigũkũhenia, wanaigua badi kana andũ arĩa angĩ marũgamĩte na gũkũ makauga rĩu nĩ tũgũcenjia mbeca iria ironekire iraheanwo nĩ World Bank rĩ, mĩtaratara out of seven projects, itano iroka gũkũ gwitũ. Kana ndũiguĩte ũndũ ta ũcio? Njiguĩte. Ũkaigua makiuga ĩhĩ, rĩu mũnene wa budget no mũhaka tweherie, tondũ budget ĩrutaga wĩra na treasury. Koguo mũnene wa budget rĩ, he ũndũ atwaraga maũndũ na gũkũ wĩtagwo Ndĩ Nyoro. Rĩu tũrenda mũndũ ũngĩ tũkũhota kũruta wĩra na nacio na nacio, ndarahitha na kũu na araria gĩthweri kana gĩthũngũ. No inyuĩ rĩ, andũ aitũ rĩ, mwaheo kawĩra rĩ, we nĩwe ũtuĩkaga mũndũ national mũno. Andũ ega, Ngai amũrathime mũno gũtuĩka national, but what By the way, about nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna na agĩkũyũ maneneha? Tondũ nĩtũmenanĩte. We have a problem with Why? one another. And supremacy We have battle. a problem with one another, na tutihotaga na ndumenyaga. Rĩu we no ũhane ũguo? Nĩwonaga ta I ingĩhana feel ũguo? pain. Nĩguo I ndakũria. feel We no ũhane pain. ũguo? I feel pain tũngĩkorwo no tũkorwo na thĩna wa mĩgũnda, issue cia mĩgũnda unresolved. Twĩna minister wa mĩgũnda, should resolve. No njigue kĩeha mũno twĩna issue cia andũ aya nyamakĩma manegenaga nĩ ũndũ wa maũndũ mao magĩũka. Trade. Angĩkorwo twĩ kuo, no njigue kĩeha mũno andũ aitũ makĩhinyĩrĩrio nĩ ũhoro wa magoti twĩna chairman wa KRA. Ndĩrona no nginya ũige na by the way, Reke andũ gavana Nderitu Mũrĩithi rĩ, we nawe ũkĩoe thimũ tondũ tũkoragwo thĩinĩ wa Ah, kĩng'ang'a ah, nĩ you see? tũragwetha twĩna Njenga tũkĩtwaria ũhoro wĩgiĩ kana nĩ gũkinyia makadirio kana aca. Kĩandĩkie na kuga atĩrĩrĩ, mwana. Ndamwĩtĩra haha tondũ ndirĩ ndĩramũnyita. Kĩandĩkie na kuga atĩrĩrĩ. Tũgarana ũtwĩtire. Please, MP, wĩra waku ti wa CDF, atũtigithie na NGCDF. By the way, ona ndũrĩ committee-inĩ ya CDF. Tiga gũtira mũtũra wa mũrũraga na fomu cia CDF. You are not a committee member of the NGCDF. In fact, ona ũngiuma gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ andũ CDF mahurũkĩte, ndĩngĩrũgama. CDF ĩthiaga na mbere, NGCDF, kinya rĩrĩa committee ĩyo ĩngĩ ĩgoka na MP ũcio ũngĩ oke ĩnengeranwo. Ona kũngĩehera ma MP matatũ, NGCDF ndiumaga wĩra. Thank you, That's thank you. not your work. Ũcio tagwo Charlotte Mũnjui, thank you Please. mũno. Ningĩ Honorable Liz, kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩtiria. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho na njuge o toguo twauga nĩ tũkwenda andũ aitũ arĩa tũraigua rũthiomi rũrũ tũhote kwaranĩria na kũrania atĩrĩrĩ, twĩkũ tũrorete kũ, na he handũ tũkwarĩtie ũhoro wa party, ũreke tu njoke hau hamwe tũranie atĩrĩrĩ. Ndĩraiguire our friend, deputy former deputy president auga atĩrĩrĩ, nĩ egũtwĩra akinya gũtwĩra, aratwĩra number plate ndĩkwanĩrĩrwo, nĩ kwĩrwo haha rĩ, nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũramenya tũtigakorwo na president witũ rĩ, rĩu nĩ wega tũkĩrane okorwo nĩ ciama andũ megũcagũra. Kana okorwo nĩ andũ megũcagũrwo na nĩgetha rĩrĩ tũtigacoke thĩna-inĩ o ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Koguo tũcagũre andũ arĩa magĩrĩire. Na mũthenya wa rũciũ mũikari wa Kĩnyona harĩa Kĩnyona taũni nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa maĩ, na kũrĩa mwena wa Ndũgamano nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa maĩ thaa 3, tũcoke twambate. Mũcemanio wa Ndũgamano nĩ wa thaa 3, mũcemanio wa Kĩnyona taũni ũgakorwo kũrĩa, na nĩtũnyitanĩire na mũrata wakwa ũranjĩra ngũgeithie, wĩtagwo Mbote wa Karinga Massive, nĩwe chairman wa Karinga Massive. Na nĩ tũgũthiĩ o tũgĩtetagĩra andũ aitũ, na thengio mũno nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe nani. Wakiri ũgĩtiriha nderwo nĩ maceno nginyagia tũkiumagare. Nĩguo njĩre Wanjikũ kana mũikari wa gĩtaro kĩa Mount Kenya acanũke, tũtigeke maũndũ tarĩ business as usual. Andũ othe moga kũrũgama tũrore o mũndũ na rita rĩake, na mũkũrĩte na andũ aya othe kana makũrĩte mũkĩmona mũndũ tondũ nĩ arathire aragĩa mbeca aroka, kana nĩ arathire arakorwo ena ũhoti wa mũthemba ũngĩ aroka, mũrore kũringana na ũrĩa akũrĩte na ũhoti wake. Ngĩrĩkĩrĩria no ageithio nĩ cibũ wa kũndũ gwĩtagwo Huho-inĩ, kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ kũrĩ huho nyingĩ, na Esther Warinera arĩ Blue Valley Embu. Ndacokia ngatho. Thank you mũno. Hayo mũndũ wĩtagwo Jakubu Mũyahudi akoragwo kũrĩa Nelson Mandela University agĩthoma genetics, nĩ amũgeithia. Na mũndũ wĩna Ikuru wĩtagwo wĩtagwo Ngugi John. Na Kĩroce. Anjĩra wĩta Maina wa OTC. Ndiramenya hau. Maina wa OTC ngwenda wambe ũndathĩre itanagwĩta nĩguo tunyore tũkũigua. Tuma na wakiri Ngunju wa Mathenge, na ningĩ ona Boris Mbũgua MCA Kĩnyona Ward Deputy Majority Leader, na ningĩ wakiri Charles Mũnyui. Kiugo kĩa Mwathani Thaburi 46 kamũhari 5 rauga Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩtikaharaganio ona rĩ. Amen. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Hwaĩ-inĩ tũkona Njũgũna wa Irũngũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩera, tũkĩrora maũndũ maya na mangĩ maingĩ. Tũroigire no nginyagia tũhĩge tũkwaria nginya tũmũhutie ngoro. Mũgĩe na mũthenya mwega.